Tunangoja worship team. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nituguthie na mbere na githomo kio muthi no hoe tutongorio na rwimbo ruria rwetagwo ni ekundongoria Mwathani. Praise and worship team. Nekudogoria Mwathani nani gukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu rindogoragia Jehova ni aritie uhoro wa Daudi akoigo atiriri ngahonokia andu akwa Israeli ndemarute moko-ini ma Afilisti ona moko-ini ma thu ciao ciothe na guoko kwa Daudi ndungata yakwa. Nitwakugatha Mwathani muthamaki wa matu-ini ni tondu wa wega waku nitukenetio niwe nginyagia haria tukinyite. Thengio ni gutuhe mweke wa kugayana mwiri na thakame yaku na riu tugitonya service ino na tugithie na mbere nayo twetia wega waku Ngai utuigane na Roho Mutheru akorwo hamwe na ithui na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Ni togo twarithio gibindi gia praise and worship team. Karibuni sana praise and worship team. Tukuina igoco igire tu nigetha tuthie na mbere. Igoco igire.
Haleluya. Kanitha mwathani agocwo. Oi, joera iguoko. Bwana asifiwe. Nitageithio cio ngio mwire mwathani agocwo no murutire wira hanini. No mwire ndagagikorwo ari too low. Haleluya. Ni na mwathani ni agututeithia. Tucoke tugoce Jehova ni tondu ni agereire. Haleluya. Amen. Aya tuhurira tusorohe. Yeah.
Goro
kwĩakĩra oya moko maku mwĩre oire momoka we mũragĩra ngoro nĩ tondũ aragĩri maruta watũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra oire momoka we tunoe ngoro yakwa ebendeze cũthĩrĩ ũhingĩrie ikanĩro na merire magũrũ ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire na arĩa magũcambithagia nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ we mũrangĩri rangĩra ngoro nĩ tondũ arangĩri marutaga watũhũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩreno tondũ cia kwĩakĩra ĩra mwathani agwakĩre maũndũ maku marĩa mamũkĩte ĩra mwathani arũgamie maũndũ marĩa maku methĩ ĩra mwathani nĩwetĩkĩra agwakĩre tumũra kanua gaku wĩre mwathani nĩ ũkwenda agwakĩre gatũrũme ka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakĩre bũrũri witũ nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩrĩrĩ mwaki wakaga wega nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũnenehia rũcinĩ mwaki wakaga wega twakĩre ũgima witũ wa mwĩrĩ twakĩre mabiacara maitũ twakĩre mĩciĩ itũ twakĩre ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ nĩ twakũnenehia rũcinĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ amũkĩra ũgooci wothe mwaki wakaga wega nĩ twagũtĩĩa twagwĩta rĩĩtwa rĩerũ twagwĩta mwaki wakaga wega nĩ twagũtĩĩa Ngai wa ngai ciothe tũcerere mwaki wakaga wega nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũgooci wothe amũkĩra gĩtĩĩo gĩothe Ngai wa ngai ciothe twakĩre mĩciĩ itũ akathuria itũ akatumia itũ akaciana citũ nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũgooci wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwenda mũno twakwĩhokera wako witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ pokea sifa na utukufu nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakũnenehia mũno Ngai wa ngai ciothe igua kĩrĩro gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twakĩre maũndũ maitũ marĩa magwĩte nĩgetha tũrũgamĩrie maũndũ maitũ marĩa magwĩte mwaki wakaga wega nĩ twagũtanya ũmũthĩ ũke wĩke ũndũ mwerũ ũke twakĩre mwako mwerũ wĩra wothe wambĩrĩirie nĩ ũrĩkaga wega mwako wothe wakaga ũkoragwo wĩ mũrũmu nĩ twagũtĩĩa mwaki wakaga wega nĩ twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa kwĩakĩra rĩngĩ nĩ ndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩenjera rĩngĩ we mũthuthuria wa ithima werũ-inĩ nyenjera gĩakwa tondũ cia kwĩenjera
twagucokeria ngatho ni twakunenehia rucini rwa umuthi muthamaki uri tha turenda kuga we Ngai rucini rwa umuthi na gutiri Ngai ungi uhana tawe muthamaki mwega twoka gukwambararia twoka gugutugeria twoka kuga we mwega Jehova Ngai tukagoca ritwa riaku ni tondu ni tuonete ni ukoretwo uri hamwe na ithuĩ ugaturithia ugatutongoria muthamaki ona ugatugitira mogwati mothe tungicemania namo tungiuga atia rucini rwa umuthi muthamaki uri hinya otiga twambararirie gikombe kia uhonokio tugucokerie ngatho na tuguthathaie ni thengio ni undu wa wihokeku waku Ngai ni thengio ni undu wa wendo waku munene muthamaki uri tha utwiciragia meciria mega meciria ma thayu tugagigucokeria ngatho ni tondu wendo uria twendete naguo nduhana ta wa mundu wendo wa mundu ni uthiraga no waku uturaga tene na tene Jehova nikio twihaga gukwira ni tukwendete miaraho eno muthamaki uri hinya nikio twihaga gukwira gutiri Ngai ungi uhana tawe nikio twihaga gukwira we Jehova Jire twihaga gukwira we Jehova Rapha the God that healeth O God ni wega mwathani ni tondu ni urathi gwika undu mweru Ngai turahoya rucini rwa umuthi utuike wa gucemania na ngoro citu turahoya rucini rwa umuthi utuike wa gucemania na merirĩria maitũ mwathani na nikio Jehova Ngai tũnyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩgũthaithana nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũigua ũrĩa wendaga gũthaithwo mwathani twagũthaitha Jehova Ngai tũteithie kũmenya ũrĩa wendaga gũthaithwo ũrĩa wendaga gwĩtwo mwathani tũteithie kũmenya muthamaki uri hinya ũratwĩra marĩtwa maku nĩ maingĩ na nĩkĩo tũrauga Jehova Ngai rũcinĩ rwega wewe njĩra muthamaki uri tha tũthondekere njĩra muthamaki uri hinya wewe ũtheri Jehova Ngai twarĩre muthamaki kũrĩa kwĩna nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mwathani nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ twauga nĩ wega nĩ mũmemba wothe ũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũkire na nĩgetha acemanie nawe mwathani na twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gũtirĩ ũkire na mũrango ũyũ gũcoka ũrĩa ũkire because our God you are going to do a new thing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ta mũirĩtu ũrĩa wauraga mĩaka 12 hĩndĩ ĩrĩa wutirie gĩcore kĩa nguo yaku she never remained the same O God na nĩkĩo twahoya na rũcinĩ rwa ũmũthĩ as we touch the hem of your garment we shall not remain the same O God tũkuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai tugete nĩ tũkuonete nĩ tondũ twĩ nyũmba-inĩ ya baba kĩrĩa gĩothe tũrenda mwathani twahoya tũhe Ngai ũrauga mwana ndangĩtia mũgate aheo ihiga Ngai mwathani andũ aya nĩ makũrĩrĩra andũ aya nĩ magwĩta mwathani andũ aya nĩ makũmenyithia merirĩria ma ngoro ciao may you do it for them O God may you meet them at their point of need O God kũrĩa arwaru gĩikaro-inĩ gĩkĩ mwathani tũmaneana na kũrĩ we Jehova Ngai mahonie nĩ tondũ nĩ ũhonanagia kũrĩ matarĩ maramenya kĩrĩa mangĩrĩa kana mangĩhe ciana ũratwĩra you are Jehovah Jireh the God that provides O God mahingũrĩre njĩra ciao no marathime kũrĩ megũkũ matarĩ na mawĩra tũmahoera mĩrango yao ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ megũkũ biacara ciao nĩ kũgwa iragwa twahoya cirũgame rĩngĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ tũĩ na marĩtwa maitũ mwathani gĩtũcemanie na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no tũkwambararia na tũgoce rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho twĩhaga mwathani tũkĩririkanwo na ciana citũ ciĩ mathukuru cirathime Ngai cigĩthoma mwathani twahoya wisdom and knowledge that comes from you O dear Lord
mekere thĩinĩ wa Ngai na nĩgetha ciana citũ ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 28 atĩ ciana citũ itigatuĩka cia kũrigia nĩ cirĩtongoragia Mwathani. That is what we want to prophesy this day, O God. Atĩ ciana citũ nĩ ũgũcirathima, ciana citũ nĩ igũthiĩ macukuru na irĩkie, mĩbango yothe ngoma angĩkorwo na igũrũ rĩao tũmĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jehova Ngai watũrathimĩra na ciana nĩgetha cituĩke kĩrathimo, twakũnengera Mwathani wĩke na ũrĩa ũkwenda na Mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ haha Ngai tũkĩririkana na bũrũri witũ, Mwathani twaũnengerana na kũrĩ we Mũthamaki wa matu-inĩ harĩa tũkinyĩte Mwathani, tũkinyĩte mũico witũ Ngai. Tũrona ta ũrĩa Ayubu akinyĩte Mwathani, harĩa akinyire akiuga ararora east, akarora west, akarora north, akarora south, akona ndarĩ handũ arakuona. Hau nĩho Mwathani tũkinyĩte bũrũri-inĩ ũyũ, tũtiramenya mbere kana thutha Mwathani, no tũhoya atĩrĩrĩ Mũthamaki wa muoyo, wewe nĩ wewe na kiugo kĩa mũico kĩa bũrũri ũyũ. Ririkana bũrũri ũyũ Mwathani twokire kĩgongona-inĩ, tũgĩgũthaithana nĩgetha ũtũririkane, tũgĩgũthaithana nĩgetha ũtũhe atongoria ega. Mũthamaki wa matu-inĩ twaria kiugo, Mũthamaki ũtũũria mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ũhoro wa kĩgongona, ũhoro wa hĩa cia kĩgongona cirotũgitĩra, irotũmenyerera. Haha nĩho tweitĩire maithori, haha nĩho twaturirie andũ Ngai. Twahoya atĩrĩrĩ Mwathani atĩ Jehova Ngai nĩ watuĩkire mũira atĩ nĩ twarĩrĩire bũrũri witũ. Ona rĩu Mwathani twawĩiga moko-inĩ maku, twahoya thayũ waku ũrĩa ũtamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ. Jehova Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ona mũthenya wa rũciũ Ngai twaũdedicate moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ mũthenya tũrona nduma tũtaramenya ũrĩa gũgaikara, nowe Jehova Ngai wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ. Twanengerana mũthenya wa rũciũ moko-inĩ maku, na twahoya Ngai angĩkorwo harĩ mĩbango yothe bangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru, ũrauga you have given us power and authority, O God, over all powers of darkness, Jehovah Father. Twokĩrĩra hinya watho na mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩbangĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, na twauga gũtirĩ mũbango wothe Mwathani wa ngoma ũgatuĩka wa gũkinyanĩra mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũthaitha Mwathani gũtirĩ thakame ĩngĩgũitĩka, twauga gũtirĩ ciana citũ ingĩ igũkua, nĩ twareka wĩitangĩki wa thakame. Twagwĩta Ngai ũka na nĩgetha tũigue, githĩ ndũrauga wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ? You are God of mercy, O God. We are calling upon your name. Atũrĩa Batimayo aragwĩtire na kayũ kanene, Mwathani ũramũigua. In the same way, O God, tũragwĩta na kayũ kanene igũrũ wa nation, O God. Twagũthaitha tũigue, Mwathani ũrĩa ũngĩenda tũgũthaithe. Twĩ haha tũgũthaitha Mwathani, igua ithaithana ritũ Ngai. Nĩ twarega kũrĩra rĩngĩ, nĩ twarega wĩitangĩki wa thakame, tũiguĩre tha Mũthamaki ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ no tũnoge Mwathani, na no tũkinya mũico Ngai, na no twage anja Mũthamaki ũrĩ hinya, no anja ciothe ciĩnawe Ngai. Twagwĩta Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, we uga nĩ ũgitagĩra andũ aku Mwathani, barabara ciothe cia bũrũri ũyũ twacikava na thakame ya Jesũ Kristo. Na angĩkorwo gwĩ thakame ĩngĩ ya ngoma ĩitĩtwo, tũrenda kuuga ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai atĩ ndĩrĩ na hinya na ndĩrĩ na ũhoti, na gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩkũnyuo nĩ barabara citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya na arĩa mangĩciria kũratha ciana citũ, tũmahoera ũtumumu Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke matikanacuti ciana citũ Ngai, because your angels will be there to protect them thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũthaitha Mwathani, nĩ twagũkaĩra Jehova Ngai,
etekera gutuigwa na etekera guthaithika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagucokeria ngatho Mwathani, service ĩno tũgĩthiĩ nayo na mbere. Wewe tekera gukorwo ri hamwe na ithuĩ. Let your presence continue to be with us, O God. May you minister to our hearts, Jehovah Father. Kinya ndagĩkĩra tũrĩ kinya mũico Mwathani, na no tũrĩ gũcokeria ngatho ndungata yaku ĩrĩa tũmĩte Mwathani, na nĩgetha nderive kiugo gĩaku Ngai. Twamuhoera wisdom yaku Mwathani, twamuhoera new anointing, O dear Lord. Mũhũthĩre tũrĩ ũkuona nĩ kwagĩrĩire, na nĩ tondũ nĩ wamũtũmire Mwathani, kaderive kĩrĩa Mwathani ũmũtũmire arehe, nacio ngoro citũ cituĩke cia kwamũkĩra. And you set us free, O God. Nĩ twauga nĩ wega Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke. Ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, twohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũnokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tusimame tuine rwĩmbo rwa taifa kama tumesimama praise and worship. Turugame ithuothe tuine rwĩmbo rwa taifa sababu ya kesho. Na tukiina rwĩmbo rũrũ turuine tarĩ mahoya. Uhinge maitho no thikĩrĩrie ciugo cio ũrĩa cirauga nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Ngai atuĩke wa kũririkana bũrũri witũ. Praise and worship. Wimbo ya taifa. Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye zote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tugane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Amen. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ wega tũgĩikara thĩ. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima praise and worship team. Naguo mwaki wa kũgoca Ngai witũ na nyĩmbo ndũkanathame kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya nĩ kahinda kanyu ga kũgoca Ngai. Karibuni.
Amen. Rekei tuhurire kwaya itu ruhi rwega mageikara thi. Kwaya thengi muno ni gukorwo ni muronire ni wega muke kigongona-ini giki mutungataga na ni murathimite wega ni mwathani na ndimwire mwi smart umuthi tondu mutikiri na mibango ra mubangaga mukire all the best etugo ni na mwi smart koguo mchungaji ukatohoere ndungata ici citu kigongona giki ni kianyu giture kimwitikirite giture kimwikite wega muinire mwathani tata mutakaine rucio thengi mwarimu thengi muno twina mieri iri kuma riria mwarimu witu ambire kwaga kuonekana Sunday mieri gana mieri itatu ta studio tamurika mwarimu uyu tamurika mwarimu uyu acha kanitha tuhurire mwarimu witu ruhi tumuhure ruhi wega ona tutarakiona bata wa gucaria mwarimu ungi twina mwarimu uyu turakiona ni kwega kwaya murauga atia ako sawa ni mugutwira uria mukwenda koguo apelekwa shule asome tutampeleka koguo Ngai witu aramuteiria aramwika wega aromwenda na kaundu kamwe ngumwirira mwiha kigongona-ini giki riria turamuona hingo ciothe riria kwina services be it be English service, Kiswahili service na Kikuyu service mutikaumage ni nyue mahwa maitu makanitha tumwitaga Sociani choir na ni tumwendete muno mukaina ngoro citu igakena na nginya mwathani witu agakena tondu ti kindu kingi mwathani witu endaga agikorwo ni ngukwa ngenda muthenya wa muthi no kumuthenjira to ngimuthejira no endaga tu o rugoco tu Ngai twamwende na murathime iha mbegu ino mwahanda njega muno mchungaji kuja na wazee kujeni tuombe hawa watu wetu wazee kujeni Mungu akiona ni vyema mpige magoti pigeni magoti mbele ya Mwenyezi Mungu si mbele ya chairman si mbele ya pastor ni mbele ya Mwenyezi Mungu Bwana asifiwe. Situmwamke tubariki hawa wamepiga magoti. Kanisa tusimame. Na tuombe. Ngai mwega Ngai mutura muoyo. Thengio nĩ gũtũhe maitha mego ma kũigua ndungata ici Ngai gĩgũkumia na mĩgambo ĩrĩa we ũmarathimĩte nayo. Ona kuona manyiĩte Ngai bila kĩgongona gĩaku na magaturia andu ũndũ ũcio Ngai nĩ ũrahutia ngoro citũ na wĩtĩkio witũ nĩ atĩ Ngai wĩ mũkenu nĩo. Nĩ kũmenya mamenyete atĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ ũmarathimĩte na ũkamahe mĩgambo thauti njega na magetĩkĩra kũhũthĩka na kũbangwo mĩgambo ĩyo nĩ ũndũ wa ũgooci waku Ngai. Rĩrĩ maturĩtie ndu Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku twamwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki mwathani amwe nĩ ũmoĩ o mũndũ rita rĩake ũkamenya ibataro rĩa ngoro rĩa ũmwe wao na ta gĩkundi Ngai ũkamenya ibataro rĩa gĩkundi gĩkĩ. Ningĩ nĩ mokĩte mwathani makuĩte ngatho ciao na mwathani wĩtĩkio witũ nĩ atĩ nĩ ũramenya ihoya rĩrĩa menarĩo tondu we Ngai ona tutahoete ni umenyaga maria Ngai matubatarite ona tutarĩtie Ngai ni umenyaga maria turathugunda ngoro-inĩ citũ endwa aya Ngai ni ũmoĩ ukamenya wendi wa ngoro ciao ukamenya arĩa maraigua hihi manyirĩkĩte mũndũ andũ-inĩ yake na ithuĩ ta kanitha Ngai twarũngama o gũkũgoca na kũmambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai atĩ ũmaigue kiu merirĩria Ngai mahe kiu mabatarĩte Ngai mahe na wega ũcio Ngai merirĩirio naguo mahumbe naguo riri waku Ngai kĩo kĩheo gĩkĩmoka nakĩo macokanĩrĩirie mwathani wa muoyo reke gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka o aku arĩa atheru
nondu wa thayo nondu wa wega uyu mekite Ngai na kwirutira ngoro-ini ciao na kuruta indo iria marute miko-ini yao Ngai marathime Ngai. Maandiko maku nĩ matwĩrĩte arĩa Mwathani matambũrũkagia guoko makarathima ũtungata waku Ngai, nawe nĩ ũmaroraga na riitho rĩa tha. Rĩu aya Ngai me haha kĩgongona-inĩ marore na riitho rĩa tha Ngai, amwe nĩ ũĩ mabataro mao. Tunakusihi uwepo wako uwajaze nao, ili Bwana katika huduma yao sauti zao zisije zikatumika visivyo, lakini hizi sauti zikawe Bwana za kukutukuza, sauti zao zikawe za kunena neno lako, sauti zao Bwana zikawe ni baraka ambazo umebariki kanisa hili nazo. Hivyo Ngai twamarĩria o kĩrathimo, o kĩrathimo, o kĩrathimo. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. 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 Tupigieni makofi kwaya yetu, Ngai tuhũrĩre kwaya itũ rũhĩ. Amen. Thank you kwaya nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria na rwĩmbo na nĩ mũrĩ na mĩgambo mĩega. Nĩ tũrĩ na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ me harĩa nja, angĩkorwo wĩna mwana mũtware, njanjo nĩ iraheanwo. Kwĩna njanjo ya measles gĩthũkũ, na nĩ kũrĩ na njanjo ya polio. Ataaramu matanathiĩ, akorwo wĩna mwana mũtware na nĩgetha ahote kũheo njanjo ĩyo. Rĩu tũkũnyita ũgeni Elder Gojiri nĩgetha ahote gũtũmenyithia marĩa twĩ namo. Praise God. Atukuzwe Bwana. Gukane goya kanya gaka nigetha tumenyithio marĩa marĩ mbere itu, na mbere yo gũkomba kũmunyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ wa parish ĩno, cemani witũ LCC Elder Karanja, na ũtongoria wothe wa kanitha ũyũ, kũmwĩra mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, arĩa marĩ gũkũ kĩgongona-inĩ, arĩa maratwonera mĩciĩ, ona arĩa maratwonera nja ya bũrũri, maigue marĩ harĩa hagĩrĩire. Hamwe na ũguo no twende kũria kana nĩ ita rĩaku rĩa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, okorwo rĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ, tũngĩkũheana gĩtĩo o harĩa hothe ũikarĩte, ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni na njĩra ya gĩtĩo. Wĩkuo mũgeni witũ, kũrĩ mũgeni ona ũmwe, tũmũnyite ũgeni. Ithuothe tũrĩ a gũkũ, koguo mũtungatĩri mũgeni ũmwe tu, no ti mũgeni ũguo, mũtungatĩri ũyũ twĩ nake Reverend Mauricia, na nĩ tũmwamũkĩrĩte na gĩtĩo ta kanitha wa Sociani. Koguo gũtirĩ na mũgeni, nĩ tũkũigua marĩa marĩ mbere itũ, nĩ tũrĩkĩtie kũrĩa gĩathĩ kĩu, nĩ tũrĩkirie nakĩo. Tũkuuga tu ũhoro wa kũnyitĩrĩra parish, ũndũ ũrĩa wĩkwa kũnyitĩrĩra parish wa ũrĩa o district ĩhoetwo ĩrute 300,000. Ũmũthĩ tũrĩ na district 10 iria cirĩ kuo, na nĩcio cia mũico, nĩgetha iria tũngĩkorwo tũtigĩtie thĩinĩ wa district kana deficit ya ciringi 300,000 mũico tukarehe mweri 13. Koguo tũraria twĩbange, arĩa matarĩkĩtie ciao twĩbange nĩgetha mweri 13 tugakenyanĩria ciringi 300,000. Wabici ya LCC nayo nĩ ĩracokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa mokire kĩgoco kĩrĩa kĩaharĩrĩirio nĩ LCC na kamĩtĩ ya evangelism, magacokia ngatho nĩ tondũ mangĩharĩrĩirie gũcoke gũkorwo gũtirĩ mũndũ woka kĩgongona-inĩ kana kĩgoco-inĩ kĩu, gũtingĩakorirwo gũkĩoneka wĩra mũbarĩrĩrie kana mũharĩrĩrie wega. Koguo kwĩna ngatho icio na arĩa mokire mũkerwo nĩ wega. Gĩkundi kĩa JPLC na marĩ na matangatho marauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ magũkorwo na AGM, Annual General Meeting, ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo gĩkĩ, na magũcemania Youth Church. Kũu nĩkuo maracemania, okorwo wa JPLC ndũgagĩtigwo thutha harĩ gĩkundi gĩkĩ harĩ mũcemanio ũyũ. Tukamenyithio nĩ karani witũ atĩ admin witũ arĩ kuo, kũngĩkorwo ũrĩ na bata no ateire kandi kana kũrĩ kandi ũkwenda kuoya ya gĩathĩ ya Holy Communion, admission, readmission, o kandi o yothe karani aratwĩra admin arĩ kuo na ũtungata ũcio nĩ agũtũhe. Andũ a Tumaini district
nĩ marabangĩte gũcemania kuma thaa 10 no nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte nĩ macenjia mathaa mao mauga atĩ magũcemania twarĩkia gĩthomo gĩkĩ. Koguo ũrĩa marabangĩte andũ a Tumaini nĩ kwa mathaa manyu ti mathaa 10 rĩu mũgũcemania kuma twarĩkia gĩthomo gĩkĩ kũrĩa mũrabangĩte gũcemania no kuo mũgũthiĩ. Twĩna marũa marĩ haha na mũkũmathoma o ũrĩa mandĩkĩtwo. Ngwambĩrĩria na marũa ma kĩhiko. Tunawatangazia kwamba Bwana Charles Gige, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia Sosiani na ambaye anaishi Tasia, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Bethi Jerry wa Kongo, mshirika wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Tasia. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 26 saa 5 katika kanisa la PCEA Tasia Church. Mungu na awabariki hawa ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Hii barua imeandikwa na kupigwa sahihi na mchungaji wa parokia hii Reverend Albert Gikonyo, hiyo ikiwa ndio tangazo la kwanza. Barua ingine ni edict for licensing of Mr. Joseph Githinji Thairo. Whereas Mr. Joseph Githinji Thairo has completed the course of study for the Holy Ministry and posted to Nairobi South Presbytery as probationer, and whereas the Committee of Training of the Ministers is satisfied with this progress in the practical work of the ministry and has recommended that he be licensed as probationer for the ministry. The Presbytery of Nairobi South has satisfied itself that Mr. Joseph Githinji Thairo is ready to be licensed as probationer unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned that if anyone has anything to the life or doctrine of the said Mr. Joseph Githinji Thairo, they should convey the objection to the Presbytery of Nairobi South, which is to meet at PCEA Kariobangi South Parish on the 13th of July this year at 9 a.m. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to license the said Mr. Joseph Githinji Thairo on the 13th of July this year at 9 a.m. This letter is written and signed by Presbytery Clerk Reverend James M. Jehia, na hiyo ikiwa tangazo la pili. Barua ingine ni ya kwamba tumegusiwa mambo ya measles and typhoid, ya kwamba watu wa health wanatujulisha kwamba ciana nĩ irathecwo njanjo, ciana ciothe wa miaka 5 measles, na ciana ciothe wa miaka 14 nacio nĩ irathecwo njanjo ya typhoid. Tukorio na gĩtĩo atĩ ũngĩkorwo mwana waku arĩ gapu-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka gapu icio cierĩ, below 5 years, below 14 years for measles and typhoid, ndũkahũthĩrĩrie, nĩ tondũ wahũthĩrĩria thĩna ũcio nĩ ũgacoka gũkora mwana waku angĩkorwo arĩ na bahati njũru, thĩna ũcio no ũmũkore thutha ũyũ. Koguo twe ikinya rĩu okorwo ũrĩ mũciĩ na ciana na ũtigagĩra ciana ciaku mũndũ wa gũcirora, nĩ wega kũmwĩra kwaringaringwo mũrango ahingũrĩre andũ acio nĩgetha moke marehe huduma ĩyo o mũrango-inĩ gwaku nĩgetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Ningĩ nĩ twakĩrwo atĩ kũrĩ na andũ marĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, okorwo ona kĩmwana waku arĩ thĩinĩ wa bracket ĩyo, nĩ wega aheo ũtungata ũcio. Ũndũ ũrĩa tũngĩmenyerera tu
no mwana gukeo shida no maita meri kana matatu wamuthecithia guku ugitigira mwiritu waku wa wira mwire agwo muthece ngi ndakimuthecithie shida no ngi gya murathime muno na mwike maundu mega tukithira mbere na githomo giki letwa ni Joseph Gojura Maina na Kristo ni muhonokia wa moyo wakwa. Bwana abariki sana. Amen. Thank you, Elder. Nĩ tondũ wa gũtwanĩrĩra wega. Tũrĩ thĩinĩ wa kiumia kĩa mbere kĩa o mweri na ciana citũ nĩ irĩhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ. Ciana ciothe cia church school nĩ igũka nĩgetha tũhote kũhoerwo na wewe na mwana mũrehe na nĩgetha mchungaji witũ Reverend Mureshia ahote kũhoera ciana. Ciana ciothe cia church school, ciana ciothe ciĩ gũkũ nĩ megũka haha kĩgongona-inĩ. Karibu sana mchungaji. Uhoere ciana citũ. Warimu, arimu othe na deacons turehere iciana, arimu wa church school turehere iciana igĩũkaga praise and worship no mũtũhe rwĩmbo kamũiria ciume irathi. Ciana ciothe ciĩ gũkũ no irehwo getha mchungaji acihoere. Mwalimu, dakika moja mwalimu. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi. PCS Oceanic Church School with memory verses. Welcome. Matthew 7:19, it says, every tree that does not bear good fruits will be cut down and thrown into the fire. Mathayo 5:8 inasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Shalom. Haya, tuangalie na huku. Alafu shalom ni kusemaje? Peace. Sasa mtu akikwambia peace na wewe unamwambiaje? Unamwambia sio peace. Okay. Nimekubali. Kibrania, wale ambao wamesoma Kibrania nasema ukiambua shalom na nasema shalomka. Lakini sasa tutasema peace. Si tunataka amani. Sasa wengine wametuharibia amani. Sasa kuharibu amani kufanya aje? Ni kama aje? Unajua kuharibu amani amani ni nini? What is peace?
Peace is ni nini inaitwa peace? Just say it. Keeping the world safe. That's true. That's a good definition. Keeping the world safe. Not fighting. Not disturbing someone else's peace. Just letting people be. Okay? Let us keep peace. Yeah? Usiende ukue tu unachokola kila mtu. Na wewe pia usichokorwe. Si ndio hivyo? Tukae na amani. Na tunaombea hata Kenya yetu amani. Sasa kesho kuna shule. Kama mko Mita. Kuna shule kesho. Aha. Na wangapi wataenda? Kama mimi nikienda. All of us will go. Sasa nataka tuombe amani ya kesho, si ndio? But before that, I want us to do the Apostles' Creed. Blessed. Watatuongoza. It's good sometimes we give these young ones a moment to lead us in some of these things just to build their confidence, isn't it? Yes. You come from which district? Which is your elder? District here inaitwa Kayole. Kayole. Who is your elder? My mother. Mama? Oh, your mom? That's good. At least unajua kuna this na kuna mama, eh? So your mom is Kate. Wacha niachie hapo. Okay, thank you. Naomba chachi tusimame tuseme imani ya mitume pamoja. Which language is it good for you? Tumeweka nijiteketie Ngai. Tusote pamoja. Nijiteketie Ngai the mwanainya wothe. Mubwe iguru na thi. Yesu Kristo muro wake wa mumwe. Mwathani witũ. Waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu. Waigĩre ino ndwa Roho Mũtheru. Kĩambo mũtĩ. Agĩkua. Agĩthikwo. Agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu ekaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe witũ mũthenya wothe nĩakoima kũu gũkwacirĩria me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano na andũ arĩa atheru. Amen. Hamjui na Kikuyu? Next time tutasema na ile lugha mnajua. Ni gani unajua? Kiswahili ama Kizungu? Kiswahili. Okay. Now we want to pray. So when I want to pray, what do we do? Let's say together. When I want to pray, I want to pray. I put my hands together. I close my eyes and I pray. Lord Almighty, we thank you and we bless you for our children. Tukiwaona nyoyo zetu zinainuka, Baba Mtakatifu, kwa vile ni wewe ulitupatia kama kipawa ili Bwana tukawalee, tukaelimishe na tukawaandae kwa ajili ya huduma ambayo Bwana umewaitia duniani humu. Wamekuwa chanzo cha furaha kwa nyoyo zetu kama kanisa na kama familia. Tunapowaona tunajua Bwana kesho yetu Bwana umeishughulikia. Tunapowaona na wakiwa na tabasamu, wakiwa na furaha na afya njema, Bwana mioyo yetu inainuka kwa kujua kwamba Bwana unawajali watoto hawa. Nasi kama kanisa Bwana letu ni kuwanenea baraka. Bwana kuomba uwepo wako uwe juu yao, uwapee afya iliyo njema na wasawa wakati huu ambapo kuna ni mwezi wa baridi, ili Bwana wasije wakawezwa na homa ama magonjwa mengine ambao yanaandamana na baridi. Bwana wakati wanaenda shuleni, wale ambao wamefikisha umri, Bwana tunajua nyakati zile tuko. Bwana kuna kesho ambayo hatujui vyema kutaenda vipi. Lakini Bwana umetupatia uwezo wa kutangaza amani yako kwa ajili ya watoto hawa na walimu wao na wazazi wao. Bwana tunatangaza amani yako kati ya kila ya nchi yetu na kwenye tunakokaa. Baba Mtakatifu, watoto hawa tunaombea wakati ambao kuna utulivu, wasije Bwana wakaona uovu na utendo na watu walio wazima, pengine wengine ambao
wamekosa mwelekeo katika maisha haya. Kwa hivyo watoto wao Bwana, tunawanenea baraka zako, tunawanenea Bwana hekima, tunawanenea kuongezeka kwa kipimo na hata kwa akili zao, ili wanaposoma shuleni Bwana wakaelewe, wakapate, ili Bwana wakaweze kufaidika. Na nyumbani mwao pia tunakuombea amani, ili Bwana wanapokaa kwa familia wakajifunze maadili yaliyo mema kwa sasa na kwa siku zijazo katika maisha yao. La mno Bwana, tunaomba familia ambazo zina utulivu, familia ambapo kuna upendo, familia ambapo Bwana kila jambo linafanywa kwa njia ambayo inafanya watoto hawa wakajifunze jinsi kuishi vyema kunahitajika katika maisha. Bwana, tunashukuru na kuombea wazazi wao wakati mwema, afya njema, na kwenye wanatafuta Bwana kwa ajili ya kuwalisha watoto hawa na kuwavalisha Bwana, kazi ya mikono yao wazazi hawa, watoto hawa ikawa imebarikiwa nawe. Pia walimu ambao hujishughulisha na hali ya kuwasomesha na watu na watangazia amani, hasa katika kanisa hili, wale ambao wanashughulika na watoto hawa wamejitolea, ni mwito kwao. Bwana wabariki na wao, ili kile ambacho wametamani mioyoni mwao kwa ajili ya huduma hii Bwana ikapatikane, na upendo huu ukaonekane pia kwa watoto hawa, ili nao wakakuwa kijua kwamba huku ni nyumbani kwao, ni pahali ambapo wanapendwa, ni pahali ambapo wanakutana na uwepo wa Mwenyezi Mungu wao. Basi nasi tunawanenea baraka, mkiwa nyumbani, mkiwa shuleni, mkiwa njiani, mkicheza michezo yenu Bwana na awe nanyi na akawalinda. Na kama kuna mmoja wenu ambaye hajisikii vyema, tuamnenea uponyaji katika Kristo. Kama kuna pahali ambapo mambo si sawa, hata kama ni katika nyumboma, tunawanenea baraka pia. Basi enendeni mkiwa wabarikiwa wake Kristo, enendeni mkijua kwamba upendo uko kwa ajili yenu, nasi kama kanisa tuko nanyi katika safari hii. Basi upendo huu ukaandamane nanyi kila pahali mwendako, mkamjue Mungu zaidi kwa ajili ya upendo wake. Mkawe na wakati ulio mwema, kwa vile tumewanenea baraka hizi katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Basi twendeni kwa church school na mkuwe na siku iliyo njema. Thengio muno nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ kĩrathimo. Ngai witũ arocirathima na ciĩke wega. Rĩu nĩ kahinda ga kuoya sadaka na tũgũtongorio nĩ Elder Jue. Wale wako na fungu la 10, kisuchi gya 10, alafu tutafuatwa na wale wako na shukrani. Wale wako na fungu la 10 wanje, pia wale wametuma katika mitandao waje. Tithers wakuje. Alafu wale wako na shukrani wao wanajitayarisha kwa ajili ya muda. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Mchungaji. Basi na tuombe kwa ajili ya fungu. Ngai mwega, Ngai mutura muoyo, nĩ wega nĩ ũndũ wa irathimo ciaku, na makĩria kũririkana ndungata ciaku Mwathani. Ningĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe wĩtĩkio na tũkahota Mwathani gũikara ũguo tũkĩmenyaga atĩ ti-itherũ nĩguo tũrathimĩte, na ningĩ tũkathekaga nĩ ũndũ wa mũgambo waku Ngai. Mbere itũ nĩ endwa aitũ Mwathani, o harĩa we wĩũmbĩire na ũkerathimĩra, na Ngai ũkamahe indo na makamenya atĩ Ngai kĩothe kĩrĩa mena kĩo nĩguo mahete. Na rĩu moka Ngai moko-inĩ mao manyitĩte gĩcunjĩ kĩao gĩa 10, o kĩmwe kĩu kĩa indo iria Ngai ũmarathimĩte nacio, moka kuga nĩ wega na kumbũra atĩ Ngai ti-itherũ nĩ ũmaririkanĩte. Twakuhoya Ngai mũtũra muoyo, ũtambũrũkie guoko gwaku gwa tha, ũrathimĩre ndungata ici ciĩtĩkĩrĩte Mwathani gwathĩka
na kuoya indo ciao o gĩcunjĩ kĩnini Ngai kĩa indo iria ũmahete. Na mareka ũguo Ngai nĩ kũmenya atĩ we Ngai nĩ kũrĩ maũndũ wĩranĩire o marĩa ũgwĩka, na ithuĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai ciugo iria warĩtie irotuĩka cia kũhinga thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Atĩ Ngai nĩ ugĩte marehe gĩcunjĩ na kana twakũrehe gĩcunjĩ citũ, na kĩrĩa kĩrĩa gĩgũtigara Ngai nĩ gĩgũtwagĩrĩra na gĩtũrathimithie. Let this promise be true, kwamba fungu hili la 10 ambalo limeshikwa na waja wako limebarikiwa na mikono yao imebarikiwa, nacho chenye kinabaki kwa mikono yao wacha kikawafae wao na wawapendao. Lazima ndungata ciaku Ngai, na turamũkĩra iheo ici na wendo na gĩtĩo kĩnene Ngai. Twahoya Ngai na twakũthaitha Ngai wamũkĩre iheo ciao na ũmarathime, gũtambũrũkia guoko kwao na gwĩtĩkĩra gwathĩka kwao Ngai, na kĩgũtuĩka kĩambĩrĩria kĩa irathimo nyingĩ Ngai ũkũmarathima nacio. We beg that the goodness of the Lord be part of you, that God will fill you with more blessings, blessings that will favor you, blessings that will bless you and those that you love. Nikio Ngai mwene muoyo arorathima wĩrutanĩri waku, na arotũmũgĩage na thayũ, na ũndũ wothe ũrĩkaga ũgatuĩka wa kũrathimagwo nĩ Ngai, ũgatuĩkaga mwega na gũkaririkana kaingĩ kũmũcokagĩria ngatho na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Twamũkĩra na ngatho. Nakĩo kĩheo ici Ngai twaciamũrania na indo iria ingĩ ciothe, reke cituĩke cia ũgooci waku Mwathani, irotuĩka cia kũrathima kanitha waku na ũtungata ũrĩa wĩhokeire kanitha waku. Rĩu endwa Ngai thiĩi mũrathimĩtwo nĩ Ngai, na Ngai aromwĩka wega na arotwaranaga na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Amen. Wale wako na shukrani, district zile zote ziko na harvest leo, wawe wanajitayarisha. Hiyo ni Busala, Bahati, Embeneza, Upendo, Komolax, Kanisani, Baraka, Safana, Imani, Halisi na Mwangaza. Wale wako na shukrani wakuje. Wale wako na shukrani. Nitaomba tu kanisa tusimame tena. Bwana asifiwe. Kanisa tusimame tafadhali. Naona watu wamekaa chini, wanajiandaa kuamka. Naomba tuombe kwa ajili ya waja wake Mwenyezi Mungu ambao wamekuwa na fungu la kushukuru, na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, maandiko yako imetuagiza tunapotendewa na tunajua tunatendewa tuje kushukuru. Na yamarugamite mbere yaku Ngai ni ala mamenyete ati ni umarathimite, na niguo moka gucokia ngatho ni kumenya ati maundu maria mekeire Ngai ni kirathimo umahete, na moko-inĩ mao Ngai ni manyitĩte ngatho ciao na mokete menyietie ni kumenya ati Ngai ni umaririkanĩte. Utura muoyo amukĩra ngatho ciao no cirathime, na kwa kwĩrutĩra kwao na gwĩtĩkĩra gwathĩka Ngai kũrotuĩka kĩambĩrĩria kĩa irathimo na maũndũ manene Ngai mekuona kuma kũrĩ we. Nĩũkorwo maandĩko maku nĩ matwathĩte na magatũtara atĩ arĩa mokaga gũgũcokeria ngatho nĩ mateithagio na ũkamahatũra maũndũ-inĩ manene na maritũ. Ningĩ gũcokia ngatho Ngai nĩ ũtwĩrĩte nĩ ũgũtema njĩra ya gũũkĩrwo nayo. Haya Ngai moka, ĩtĩkĩra Ngai kumacerera o taguo ciugo ciaku iragweta. Rathima ngoro ciao na rathima mĩciĩ yao. Ona arĩa marutĩte ngatho ici Ngai rathima,
marathime nĩguo rũciũ rũngĩ rũgũkia Mwathani magagona gĩa gũka na kiugo kĩgũgwanĩre gĩaku kuga nĩ wega. Rĩu ithuĩ Ngai twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo, kwa sababu wewe ndiye mwenye kubariki. Wewe ndiye unaona moyo uliovunjika kwa kutambua baraka zako. Bwana, inua nyoyo za waja wako hawa wanaponyosha mkono wao kupeana sadaka zao za shukrani. Nawe Bwana, tenda kama neno lako limesema. Ukagai umateithũre mũndũ na ivataro, ukagai umacerere cikaro ciao, na nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkwaria kiugo gĩa kĩrĩa gĩkũmambararia Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai. Rĩu twamũrania indo ici monyite na moko mao kuma kũrĩ indo iria ingĩ ciothe Ngai tũkoragwo nacio, reke ici ituĩke Ngai cio ũtungata waku, na iheo ciao irotuĩka cia gwĩtĩkĩrĩka arĩ we Ngai. Tondũ twacokia ngatho na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo we Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. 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 Thank you. So kidogo tu kanisa, mtoto wetu wa Kagendo, mwiritu ũrĩa wake wĩtagwo Mercy, rĩrĩa athire gũthoma cukuru kũrĩa UK, agĩthoma na akĩrĩkia na akĩgraduate wega na akĩhũtũka wega mũno. Wapi makofi yake? Sara ndũngĩhũra? Sawa, sawa. Wapi makofi ya mtoto wetu? Unajua natuona Sunday alikuwa akuje hapa akaniambia, chairman, nĩndandĩkirwo wĩra niĩ, nimeandikwa kazi na nitakuwa nikitoa sadaka na tithe, nitakuwa nikileta kanisa yetu. Mama yake nikawaambia wakuje hapa watoe shukrani, lakini ndege ikabadilishwa kwa ile shida ilikuwa ya Wednesday. Mathina marĩ ma Wednesday ndege gĩcenjio, ũgĩtuĩka rĩu no athire tene ũtukũ ombũke ehere gũkũ. Rĩu nĩ gũka nĩ okaga gũcokia ngatho, na tondũ mamu wao nĩ okaga gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwana wake gũthoma na kwandĩka wega. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ? Ugai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ? Amen. Na rĩrĩa kwarĩ mũthenya wa Umas Guild, mchungaji, rĩrĩa kwarĩ mũthenya wa Umas Guild, kĩheo gĩũka haha gũkiumĩte America. Mũtumia ũyũ wĩtagwo Kagendo arĩ America na akĩgwa kĩheo kĩrĩa kĩarĩ gũkũ gĩa chairman, nĩwe waheanire kuma America. Nĩ mwendete chairman wanyu? Wapi makofi ya Kagendo? Wapi makofi ya Kagendo? Ũguo ũnyendete we ndũkanakũre. Ũguo ũnyendete we ũtũrathimitwo nĩ Mwathani na tũrĩa gwĩkĩte wega. Thengiũ mũno, I'm humbled. No harĩa itarĩ kĩndũ ingĩhota gũkũhe, no Ngai agũtũũre gwĩkĩte wega. No rĩrĩ nĩ gĩkwĩiga. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Thank you. Tutaanza na district ya Busala, Bahati, Ebeneza, Upendo na Baraka. Chairman utasimamia Busala. Elders alakalaka tujipange. Busala, Bahati, Ebeneza, Upendo na Baraka. Mutonga sogea kidogo, Elda Jane. Haya, tunaona kila district mahali Elda wao wako. Busala wamesimamiwa na Elda Karanja, the chairman. Haraka tuende the next district. Praise and worship tuendelee. Jehova nĩũĩ kũra atĩ nĩngwendete, ona nĩngũgũra rĩngĩ nĩngwendete. Ngoro yakwa Jesũ reke kũgocithagie, wĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩmwe. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Na
thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoiroya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya, na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Thank you. The next tuko na district ya Comarox, Kanisani, Safana na Imani. Ndio tubakishe zingine mbili. Yavitikyo orane na moshukani, barenoti ya mwere kana thakame, Yesu ewe hinya wakwa nĩngũtooria. Njiyũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ, nyawĩtĩkio ũrane na mũcukani, barenoti ya mwere kana thakame, Yesu ewe hinya wakwa nĩngũtooria. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoiroya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya, na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Alisi hadi Mwangaza. Chairman utashikilia Mwangaza for Elder Charago. Alisi na Mwangaza ndio deacons wajitayarishe tuombewe pamoja zote. Mwangaza, Alisi. Rũhiũ rwa roho nĩguo rũhamba, njoe kuoya wĩtĩkio ũragie mĩgwĩ, rĩumbe gĩtuku kĩega kĩa ũhonokio, gako ka ũthingu rĩumbe gĩthũri. Kwĩyoha rũhiũ rwa roho nĩguo rũhamba, njoe kuoya wĩtĩkio ũragie mĩgwĩ, rĩumbe gĩtuku kĩega kĩa ũhonokio, gako ka ũthingu rĩumbe gĩthũri. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igoiroya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya, na thakame ya ngoro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani,
District ya Busala, Bahati, Ebeneza, Upendo, Komorox, Kanisani, Baraka, Safana, Imani, Halisi, Mwangaza wakuje, Deacons wakue nyuma yao. Members hao nimesoma wakuje haraka haraka. Tutaki watu waseme hatukufanya vile tunafanyanga, tutakuja kwa madhabahu. Sogea mbele kabisa. Sogea mbele ndio watu watosheni, sogea mbele please. Tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee mbele. Thank you, Kaira, siako nyingi, na kwa baraka na gosari twaliaku. Thank you, God. Thank you, God. Amen, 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 amen. Naona andũ othe nĩ tomuthi. Thengiũ mũno inyuĩ nĩ tondũ wa kũigua na gwathĩka. Uchungaji, andũ aya ũgĩtũhoera nĩ atĩ twaugire atĩ ithuĩ tũtikwenda ona moderator witũ atuĩke nĩwe kũrigia rĩngĩ thĩinĩ wa presbytery. Parish itũ ya Sociani, Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũrathima na indo na agatũrathima na arata tawe wĩ mũrata witũ, na nĩ twakwĩrire nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa. Tũgũcokia ngatho nĩ district icio ciothe mokire mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraugire ũũ, number 1 nĩ mbũri. Nĩ mbũri, namba ĩmwe nĩ mbũri 15,000. Number 2 nĩ kabũri na ti kanini mũno 10,000. Kabũri kau hau ũguo. Number 3 nĩ 5,000, nĩ keki ĩrĩa nene ya kilo 3. Nĩguo tũgeka. Ngai atũteithie na atwĩke wega. Therefore Sunday nĩyo climax ya maũndũ mothe. Ndiramenya kana kũrĩ andũ marĩkio ũmũthĩ. Ndiramenya kana kũrĩ andũ marĩkio ũmũthĩ, no Ngai nĩwe ũĩ. Inyui mũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Mwathani. Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ, Ngai ũrĩa wonaga aromũrathima. Mũtikiuge ameni hau. Aromwĩka wega, arotũra mwendete. Mũtikanage cianyu na mũtikanage cia Mwathani. Ciana cianyu ona kwĩna ũru kana kwĩna wega kana kũhana atĩa, ciana cianyu iritũraga igitĩre nĩ Mwathani. Ugai ameni. Tamaka ithuĩ tũtirĩ akuona thĩna. Tũtirĩ akuona thĩna. Tũtirĩ akuona thĩna. Tũtirĩ akuona thĩna. Athuri moe guoko igũrũ kwa ũrĩo. Athuri moe guoko kwa ũrĩo. Tondũ nĩma na nĩ tũhoire nginya rũciinĩ twahoerwo. Athuri aya tondũ ithuĩ tũrona thĩna nĩ ithuĩ tũroreirio atĩ maũndũ mothe mekĩke moru. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrota mũtharaba ũyũ wa Jesũ Kristo na thakame ya Jesũ Kristo. Na twarĩa gĩathĩ kĩa Mwathani gũtirĩ mũndũ kuona ũru. Matukahora rũciũ kwa tũgathiĩ biacara iria citũ wa njohi. Tukafagia guothe cege. Gũtirĩ ũikara nyũmba. Twende kazi. Twende kazi. Na Ngai witũ nĩ agatũhotanĩra. Ngai witũ nĩ agatũhotanĩra. Ngai witũ amwĩke wega, amũtongie na tũrĩa mwendete. Thaa ciothe maikara mũgĩcimairaga nĩ tondũ wao. Mchungaji. Egyo. Ndaigua ta warĩkia. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Tero ũcio ũngĩ ũguo. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Ĩni ona kĩoneki kĩu kĩa Sunday. Itua rĩu rĩho no tũgakinyanĩria nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ ũkũthĩna
tone twakinyanĩria itua rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ tũremagĩrĩrwo tondũ tũtiũĩ nĩ wĩra ũyũ nĩ wao wĩna mwene. Na kiugo kĩrĩa gĩatũtongoria ũmũthĩ kĩroiga gaka nĩ kaũndũ kanini mũno mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Tena cio ũngĩ gaka no kanini mbere ya Ngai. Ĩni. Aiko mũndũ nĩ arwara mũmemba wako kana kĩrĩgĩte kũhurũka January karĩ na mĩeri mũgwanja na ĩtandatũ ya mĩeri ĩyo mũgwanja karĩ thibitarĩ na gatigire thirĩ wa milioni 8 na ikĩrĩka. 2018 mũtungatĩri akĩrwara arĩ mũrutwo wakwa agĩkoma thibitarĩ wiki 2 Nairobi Hospital, tũgĩtio milioni 9 na nĩ ciarĩkire na tũrĩ o kuo nĩ ũndũ wa Jesu. Ndiũkaga tũratwarana wĩra wa Ngai. Kĩndũ tu ngũgũthaitha nĩ atĩ ndũkananune kana warie ũndũ ũngĩ. Ĩra Ngai wĩra nĩ waku na nĩ indo nĩ ciaku na nĩ kũrĩa cikuma, tondũ nĩ ciao cia Mwathani. Kĩrĩa Ngai abatarĩte, it's only the goodwill in your heart. He will give you what to give. Ndiũkaga twĩ hamwe. Ndirĩ ndona mũndũ hathĩnie tondũ nĩ aheire Ngai. Ona Ngai ndarĩ hanyihirwo nĩ ũndũ wa gũtũhe. No ndamwĩra ma gũtirĩ ũndũ wĩkĩ tondũ gaka no kaũndũ kĩ. I know we are struggling economically. To inyuĩ ona ũgĩũka kũrĩa tũrĩ kario bangi noguo we are living on what is called hand to mouth. No kaĩ no gũkwagĩra ĩ. Bwana asifiwe. No gũka wega. Ai mũndũ ndĩrenda handũ amwe wathiĩ bara ũkona magari marĩa me bara ũrarigwo kaĩ no toĩ kũrĩa cioima ĩ, tondũ nĩ makari manene manditi. Rĩu twĩ DK nĩ DZ ka twĩ DK KD what DU na kũrĩ ona thĩna magoroba no marambata na kũrĩ ona kĩ. Mũthuri kũrĩa Riara Nazareth Hospital mwaka wa 2000 ndatũmwo kũu anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩtaga mwanake tondũ ndakĩrĩ o mwanake ndarĩ o mũnini na rĩu ndakĩona ndikũrĩte mũno. Anjĩrire mwanake kengwĩre ũndũ ũyũ rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno andũ arĩa oge na hetĩkia-rĩ nĩguo mekaga maũndũ marĩa manene. That was 2000. It was my first posting. Atĩrĩrĩa gwĩ kũritũ mũno nĩguo andũ arĩa oge na hetĩkia nĩguo mekaga maũndũ marĩa kaida rĩhana atĩa. Irĩ tĩndĩ iritũ nĩguo arĩa metĩkĩtie Ngai arĩa merĩgĩrĩire Mwathani nĩguo mekaga maũndũ marĩa kĩ. Tondũ nĩkĩ gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ rĩu ona wĩrwo nĩ 300 marenda kasandĩte wĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ. Ithuĩ tũraigua kwĩ mũndũ ũraka chapo ya 1.2 na mbeca ciake million ciake 1.2 billion nĩ kanitha araka mũndũ ũmwe. Tondũ gũtirĩ ũndũ wĩkĩ. No kaithuĩ wĩra wa Ngai no tũgwĩka atĩa tondũ nĩwe ũtũhotithagia. Ngai tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũtũra muoyo. Thengio nĩ members aya mehothete makehotha ngoro ciao magacoka Ngai makaingĩra mĩhuko-inĩ yao makahotha indo iria mahete na mekĩte ũguo. Ngai nĩ kũiyũrwo nĩ wendo na wĩtĩkio atĩ Ngai ũtungata ũyũ mahete ndũgũthũkĩra moko-inĩ mao, nĩ mekũnyitĩrĩra parish ĩno na marute wĩra waku Ngai mena gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nĩguo marathimĩte, atĩ ona muoyo nĩguo mahete Ngai, arĩa maroka nĩguo mahete Ngai, wĩra ũrĩa marutaga nĩguo mahete Ngai, biacara imahũraga nĩguo mahete, ĩrĩa menayo Ngai nĩguo mũrathimani. Ũgacoka Ngai ũkamahe kanitha wao mendete. Ngai ndũkareke kanitha ũyũ gakinya handũ ũkurumane rĩu
ini oyo Ngai tukareke gutuike kando no kinya handu hihi uremererwo ni utungata wa oguo kana ocambe riu twiho Ngai tone ithuĩ yokeire ũtungata ũyũ rĩu ndungata ciaku Ngai nĩ ciatambũrũkia moko mao marathima kĩgongona gĩaku Ngai na njĩra ya kuoyana indo ciao o ene mehotha moka macoka mahotha wĩtĩkio wao macoka mahotha thithino yao Ngai ũroamũkĩra kwĩhotha kwao Ngai ũroamũkĩra indo iria maheana Ngai irotuĩka cia wĩra wao ũrotuĩka wa kũrathimwo na wĩra wa moko mao Ngai ũrotuĩka mũrathime ũromarũagĩrĩra ũrogitagĩra Ngai indo ciao ona rĩrĩa me toro marĩko maratwĩra rĩrĩa watua kũrathima ndungata ciaku ũmarathimagwo na me toro Ngai yaya Ngai marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku ndungata ciaku ici mehana na no makehana mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrathimwo na nĩ ũndũ wa kũmenya nĩwe mwene muoyo Ngai ndungata ciaku ici ona arĩa maikarĩte thĩ othe Ngai nĩ matambũrũkia moko na maruta mao mũthĩ reke igongona rĩrĩ Ngai rĩhutie ngoro yaku nĩguo ũrathimĩra ndungata ciaku Mwathani ti gũtonga no nĩ wendo Ngai na magetĩkia atĩ Ngai nawe ciĩranĩro ciaku nĩ ciama na nĩ ikũhinga Ngai igũrũ rĩao na kwa hivyo Bwana natangaza nguvu zako na uwepo wako juu ya kila mmoja wao o harĩa mũndũ onaga gĩa gwĩteithia Ngai ũroarathima nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũroitĩrĩria maguta mbeũ ĩyo maĩ ma roho Ngai mbeũ ĩyo ĩromera na ĩrogĩa magetha megũkenia ngoro cia endwa waku na ono marĩũkaga Ngai gũcokia ngatho na kũheana ũheani wao nĩ ũndũ wa ũtungata waku Ngai Ngai aromũrathima na tũme mũgĩage na thayũ nakĩo kĩrĩa gĩatigara mĩhuko-inĩ yanyu Ngai arotũma kĩmũtungate inyuĩ na arĩa mwendete aromwehereria mĩrimũ na gũthĩnĩka aroeheria ũru o wothe ũngĩmũkĩrĩra wa kũmwagithia thayũ wa gũkenerera kĩrĩa Ngai amũhete rĩu thiĩi mũrathimĩtwo nĩ Ngai amũkĩrai ngatho ici amũkĩrai ũtugi wa Ngai amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai and may the presence of God be overflowing in your lives so that you become even a blessing to those who live amongst yourselves. Go blessed of the Lord. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Amen. Amen. Thegio nĩ tondũ wa Ngai na harĩa tũkinyĩte Mwathani arotũrathima hamwe ithuothe rĩu nĩ tũgũthomerwo Treasurers of their district nĩ mũgũtigwo na nĩ mũgũthiĩ vestry nĩ ũndũ wa gũtara mbeca cia ũmũthĩ nĩ tũgũthomerwo mathomo maitũ merĩ ithoma rĩa mbere rĩkiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 30 kamweri ka 20 1 Samuel 30:1-20 Samueli wa mbere 30 kamweri kemwe nginya 20 tũgĩthomerwo nĩ Elder Jane Mũhiũ na ithomo rĩa kerĩ tũgũthomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa John 5 kamweri kemwe nginya 15 Johana 5 kamweri kemwe nginya 15 nĩ Elder Kimani. Bwana asifiwe kanisa. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Samueli wa mbere 30 kwambĩrĩria kamweri kemwe nginya 20. 1 Samuel 30 from verse 1 to verse 20. Niĩ ngũmũthomera ũguo mwerwo njĩtagwo Jane wa Mũhiũ na nĩhonokete. Na tũthome. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Daudi na andũ ake makinya Sikilagi mũthenya wa itatũ-rĩ Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Sikilagi na makahũra Sikilagi makarĩcina na mwaki na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo iria nyinyi ona iria nene na matioragire mũndũ ona ũmwe na nĩmamagwatire mĩgwate
magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao-rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahionamu ũrĩa Mũjezileri na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali mũka Limeli marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno, na nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie na kwĩhoka Jehova Ngai wake. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehere ebodi haha. Nake Abiatharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩrĩra? Agĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre. Nĩ ũndũ ũcio ndũrĩrĩ hingo, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩrĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Tondũ ũcio Daudi agĩgĩthiĩ we mwene na andũ arĩa magana matandatũ marĩ hamwe nake, magĩkinya karũĩ-inĩ ka Besori, nao hau hagĩikara arĩa matigĩtwo thutha. No Daudi agĩteng'era na ihenya mena andũ 400. Nĩ ũndũ ũcio na andũ acio angĩ 200 morĩtwo nĩ hinya, makaremwo nĩ kũringa karũĩ ka Besori, nĩ matigirwo hau. Nao magĩgĩkora Mũmisiri kũu gĩthaka-inĩ, makĩmũtwarĩra Daudi na makĩmũhe irio akĩrĩa, ningĩ makĩmũhe maĩ na akĩnyua. Magĩcoka makĩmũhe kĩenyũ kĩa ngũmba ya ngũyũ na imanjĩka 2 cia thabibũ nyũmũ. Na arĩkia gũgĩcira-rĩ, roho wake ũkĩmũcokerera, nĩ ũndũ ndarĩte irio kana akanyua maĩ ona atĩa. Mĩthenya 3 na matukũ 3, nake Daudi agĩkĩmũria atĩrĩ, wĩ waũ na umĩte kũ? Agĩkiuga atĩrĩ, ndĩ mwanake Mũmisiri na ndĩ ndungata ya Mũamaleki, na mwathi wakwa andigire ndarũara ta mĩthenya 3 ĩthirĩte. Nĩ gũtharĩka twatharĩkĩte mwena wa gũthini na Akerethi, ona wa Juda, ona mwena wa gũthini wa Kalebu. Ningĩ tũgĩcina Sikilagi na Juda, ona mwena wa gũthini wa Kalebu. Ningĩ
tũgĩcina Sikilagi na mwaki. Nake Daudi akĩmũũria atĩrĩ, nĩũkũnjikũrũkia ũnginyie harĩ mbũtũ ĩyo ya athigari? Nake akiuga atĩrĩ, njĩra na mwĩhĩtwa ũkĩgwetaga Ngai, uge atĩrĩ, ndũnjũraga kana ũneane moko-inĩ ma mwathi wakwa, na nĩngũgũkinyia harĩ mbũtũ ĩyo ya athigari. Nake amũikũrũkia-rĩ, magĩkora maharaganĩirie handũ hau hothe, maikarĩte thĩ makĩrĩa na makĩnyua, mena ndia nene ta ya gĩathĩ. Na nĩ ũndũ wa indo ciothe iria matahĩte nyingĩ mũno kũu bũrũri wa Afilisti, ona bũrũri wa Juda. Nake Daudi agĩkĩmahũra amambararĩirie kĩhũa-inĩ kĩa mairia o nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ, na hatigana kũhonoka mũndũ ona ũmwe, na hatigana kũhonoka mũndũ ona ũmwe wao, tiga o anake 100 arĩa mehaicĩire ngamĩra makĩũrĩra Daudi. Nĩngũcokera mũhari wa 17. Nake Daudi agĩkĩmahũra amambĩrĩirie kĩhũa-inĩ kĩa mairia o nginya hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũyũ ũngĩ, na hatigana kũhonoka mũndũ ona ũmwe wao, tiga o anake 400 arĩa mehaicĩirie ngamĩra makĩũrĩra. Daudi agĩcokithia kĩrĩa gĩothe gĩatahĩtwo nĩ Amaleki, na akĩhonokia atumia ake erĩ, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe magĩire, kĩnyinyi kana kĩnene, kana ariũ ao, kana airĩtu, ona kana indo iria ciatahĩtwo, kana kĩndũ ona kĩrĩa gĩathĩtwo nĩkĩo nĩ mbũtũ ĩyo. Daudi nĩ acokerithirie ciothe. Ningĩ Daudi agĩtaha ndũũru ciao ciothe cia mbũri na ng'ombe, igĩgĩtwarwo o mbere ya ũhiũ ũcio ũngĩ nĩ andũ ake, makiuga atĩrĩ, ici nĩcio igũtuĩka itaha rĩa Daudi. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani arathime ithomo rĩake, rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma Johana 5 kwambĩrĩria kamũhari kemwe nginya 15. John chapter 5 from verses 1 to 15. Ketũthome. Na thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu, kwĩna iria rĩtagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethisaida, na nĩrĩakĩrĩirwo ithaku 5, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arũaru, atumumu na ithua, na arĩa monjete, metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka, na nĩgũkorwo gwakinya hĩndĩ hingo na kwĩ mũraika
waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akaunjuga maĩ, na hingo ĩyo mũndũ o ũrĩa wamba gũtoboka kuo maĩ marĩkia kunjugĩka nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38. Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo, akĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka. Ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio kwarĩ gwa Thabatũ, nao Ayahudi magĩkĩra mũndũ ũcio wahonetio atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ gwa Thabatũ, ndũrĩ na rũtha ũkuue kĩbarĩ gĩaku. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahonia nĩwe wanjĩra atĩrĩ, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Magĩkĩmũria, mũndũ ũcio nũ wakwĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Ĩndĩ ũcio wahonetio agĩkorwo ndamũĩ, tondũ Jesu nĩ athiĩrĩire amu handũ hau harĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Thutha Jesu akĩmũkora hekarũ-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, one rĩu nĩ wahonio, ndũkanacoke kwĩhia, ndũkae kuona ũndũ mũũru kũrĩ ũcio uma naguo. 15 na ya mũico, nake mũndũ ũcio agĩthiĩ akĩra Ayahudi atĩ nĩ Jesu wamũhonetie. Etagwo Joseph Kimani. Mwathani arathime ciugo ciake theru, rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo rĩgocagwo. Thank you elders nĩ tondũ wa gũtũthomera mathomo macio. Rekei twarahũke nĩgetha tũhote kũharĩrĩria ngoro citũ ũrĩa tũkwamũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo. Nĩ tũgũtongorio rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Praise him. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, tũmũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahootwo, we ndũgathikĩrĩrie ndeto cia thũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Baba mtakatifu, tunashukuru kwa wema wako, tukamenya atĩ Ngai nĩ tha ũtwĩiguĩrĩire nĩkĩo twĩ muoyo-inĩ ũyũ, ũgatũhe ihinda rĩa gũikaranĩra amwe Ngai, tũgathikĩrĩria mũgambo waku, tũkagoca, na rĩu twagũthaitha warie na ngoro citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra ũtũhe kũũmĩrĩria, ĩtĩkĩra Ngai ũtũhe mwĩhoko, ĩtĩkĩra Ngai ũtũteithie ngoro citũ o gũcũthĩrĩria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naomba tuketi. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hatujapatana wakati mwingine, njĩtagwo Kĩnyua wa Mwĩrĩcia. Mwathani ahonoketie ngoro yakwa na ngakena nĩ kũgĩa na mweke wa gũka tũtindanie, twaranĩrie, ona ningĩ tũgĩe na ihinda rĩa gũtungata Ngai hamwe. Ndungataga kũrĩa PCA Kariobangi South, na kwoguo ithuĩ twĩ mwena ũrĩa na inyuĩ mwena ũyũ tũrĩ andũ amwe tondũ tũrĩ members ya Presbytery, kana tiguo? Kwoguo we are cousins, kana tiguo? Hiyo tũrĩ cousins.
Hai kuzo. Ni hai kazi tuli andu amwe na no kio turari oguo tondu tuli andu. By the way, andu ana guku matioi tofauti ya mundu Muembu, Mumiru, Mugikuyu, ithuothe twitagwo ki? Iri koguo tuli andu a kirima koguo waigua ngiario kamenya tuko watu wamoja hawajui tofauti. My sister was married in kuria kwitagwo Kaviet, Kabaranet. Riu etagwo Kikuyu. Na ithuĩ tũrĩ a Meru na tũgĩtĩkĩra. Koguo rĩu wetwo kagenda ũkamenya kũrĩa ũrĩ. Wetwo Nyakeru o ũrĩa ũgwĩtwo kama wewe ni wa mlima ni wa muli. Na by the way baadhi ile nyingine tumeshikilia mlima haina shida na Iterezi tuko. Bwana asifiwe. No nyingi koroshi tono turaigua ciina thina. No turona uria kurathie. Na kulingana na mĩario ĩrario twanaigua ũguo rĩngĩ 207 mĩario ta ĩyo ĩkĩario. Na arĩa mararia no maragio na hĩndĩ ĩyo na no tũĩ ũrĩa mekire kana ũrĩa gwathire. Na rĩrĩa mũndũ ũrĩa Gachagua oigire atĩ ndarama icio araigua nĩ karwĩmbo kau nĩ araigua ta nĩ akaiguĩte hĩndĩ ĩngĩ akĩrwo ĩhĩ wewe unaongea mambo ya kuchochea. Mũndũ anarumwo nĩ nyoka onaga kamũkũ ũguo akarũga tondũ wanaruona anarũmenya. Na koguo no wega gũikara tũkĩhoyaga Ngai tondũ naguo mũndũ ekũgĩa na mũtugo tondũ na akamenyera gũtirĩ ũndũ onaga wĩ mũnene. Tondũ maitho matongoria aitũ magĩrĩirwo gũkorwo rĩu me mahimbu nĩ kũrĩra maithori nĩ ũndũ wa ciana iria ikuĩte. Na ũrĩa mararia actually nyonire rũcinĩ in the news mũndũ ũmwe akiuga atĩ ona tiga ũguo magĩrĩirwo gũkorwo makuĩte 1,000 kana 2,000. Today I saw it in the news, somewhere in the news somewhere. Mũndũ mũtongoria akaria akoiga ona magĩrĩirwo gũkorwo makuĩte 1,000 kana 2,000. Na rĩu ũndũ ũcio ũgekĩra mũndũ guoya tondũ agĩkorwo ũcio nĩwe twĩrĩokete ũraria ũguo kana nĩwe twĩokete atare mũthamaki wa bũrũri ũyũ ekũmũtara atĩ atwarie ma. Koguo kũrĩ ona andũ twĩ nao hihi metereire hihi gũkahanĩka tondũ itireragwo ndathekaga. No mũthenya ũrĩa athekire ndiũĩ kana nĩitie kana nĩ mũcorio. Mũthenya ũrĩa athekire nĩ mũthenya ũrĩa onire the blood flowing like a river. Ũcio nĩguo mũthenya athekire. No nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ tũrĩ a Ngai na tũrĩ a Ngai mũtũra muoyo na Ngai wĩ hinya. Na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai ndakareke tũkinye hau. Thakame ĩrĩa yĩtĩkĩte nĩ njiganu na nĩ wega tũhoere ciana citũ. Ona rũciũ tũkiumĩra barara tũkoimĩra tumĩre tũkĩmenyaga twĩna Mwathani na tũkĩhingũra biacara tũhingũre twĩna Mwathani o tũkĩaragĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe. Tutikuga nĩ kwega no twĩna mwĩhoko. Kĩndũ kĩmwe ngũgũthaitha ndũkanage ngoro-inĩ yaku nĩ mwĩhoko atĩ rũciũ twetereire na no gũkinyanĩra mũthenya ũmwe. The difference between a pagan and a Christian is hope we have in Jesus Christ. Koguo ithuĩ nĩ tũĩ bũrũri ũyũ wĩna mwene, tũĩ bũrũri ũyũ wĩ Ngai na no tũgĩoka Ngai. Ũndũ ũmwe ũramakia ngoro yakwa na ngamaka nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wakwa mũnene nĩ ha marĩthomaga kuo? Nĩ tondũ nĩ tũĩ wega nyũmba nene kũrĩa kĩrĩma-inĩ ti kũndũ kũingĩragwo no mwendi. Kana hihi Sunday kũrĩ koragwo gwĩ free tũgathiaga gĩthomo kuo ndiũĩ. Ngakĩrigwo mathabahu maya marakwo nĩ mao nũ ũrakĩrwo nĩ Ngai kana nĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ handũ hangĩ tũtaramenya. Na nĩ kĩthakame nĩ ĩraitwo ĩtaraturia ngoro cia andũ amwe kana kũrĩ ũndũ moĩ hihi tũtoĩ. Niĩ no kwĩũria ndĩrehũria ta mũndũ, ndiũĩ kana nĩ ũrehũria ciũria ici.
Could it be this is an altar which belongs to something that we don't know? Is it really God? And if it is God, then niki mutongoria taraturwo ni thakame no raiteka. Kai kwariria na mbeu njithi ari undu munene. O kumuria niki murenda twarie na marie. Ona kuria tongoria dini kamutangeria nao githe matirio guku. Si tunaweza ongea na wao. So then why is it too hard to talk to these young ones? Kana hii neke kehigete muthamaki maitho. You know, it's good to ask some of these things. Nikuona tarona, nikuigua taraigua, kana raigua acoka kerwo ndungi, tutioi. But whatever it is, it's a matter of time. We'll get to know. We started in a long footing. Muthamaki ugi ukatwabiria na long footing. Andu makule asakahora. So many died there. Then after that, now here we are still dying. Tutio we have to end. No yuturi akinyu hado akwaria na Ngai na kumwira uria na ire turahigua. Because where we are heading, it is darker than we thought. And it is so bad. If then kuna mtu alikuwa anatangazanga sijui kama ni gaidhuma wake mumu. Unakumbuka waliomo, inaitwa etaga waliomo. Holagia ni macho gani yasiyolenga lengo na kutokwa na machozi ikiona mambo kama haya. Ni gorwele kuyo etage hutio ni etahutire maundu maya. Ona mundu tari mwana ri ni muhutie ni no ginya ko ni muhutio kiundu kana tiguo. Riu oyo tarahutio taraigua ruo taramaka. Murijira mwamenya ona inywe tona inywe oro no digithetie. But one thing I know, when situation stands against you, ria mahida makugaruruka nego ndenda kwari oro aguo ria mahida makugaruruka to magaruruka ki mahinda ni magaruruka mundu tole mama tugarurukite no la twetikitie no la tuonaga riu mahida maya ni Ngai uyu gitiine ni ki Dio ne hatwaiteithia. No mwandiki wa thimu ya hetwo irauma thiini wa ibuku ria thamaki wa keri 3:18. Ngai mundu gwitwa Elisha akiaria akira Jehoshaphat kaundu gaka no kanini ni kanini muno maitho-ini ma Ngai amoko-ini ma Ngai. Bwana asifiwe. Ati gaka no ki kiundu kiria kiangetheire Jehoshaphat na andu aria atongoretie magameirwo ni mbutu yari nene ya mabũrũri magacokanĩrĩra makehĩtĩra Israeli. No nake Ngai akĩra Jona Israeli na mũndũ wa gwĩtwo Moabi akĩmera na inyuĩ no mũkũmenya ũndũ ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Jehoshaphat athire agĩkora Ngai akĩũria mũnabii akĩmũtanjũrĩria Ngai atĩrĩrĩ, mbara no tũkũmĩrũa atĩa tondũ mbutu ĩroka nĩ nene tũng'etheire nĩ nene rĩ, how do we face it? Heri we no tarũngama itu ethai andũ a kũina inyuĩ no kũrũngama tumuone ũhotani wake wa Ngai. Nake Daudi thĩinĩ wa Samueli wa mbere ũgĩthoma from chapter 28-29 nĩguo menye karũgano kau ũrĩa gokĩte. Nĩ ambĩte kũingatwo kwao akorera kũndũ kũngĩ agacokanĩrĩria nyanake iria ciarĩ mwena wake na agĩthiangaga ũguo agĩcoka akĩgĩa thirito na andũ betagwo Philistines na athiaga nĩguo marũe nao me mwena ũmwe nĩguo mahote gũthondeka mbũtũ njega nao mamũgitĩre tondũ nĩ amenyaga ũrĩa nakĩo kĩrĩirwo. No anene a thigari a mbũtũ cia Philistines makĩmoria atĩrĩ, no ũyũ mũrehete thĩinĩ wa gĩkundi gitũ nĩ mũĩ Daudi wega inyuĩ, ũyũ nĩwe kwainirwo atĩ Saũlũ aũragĩte ngiri no ũyũ aũragĩte magiri maingĩ. Koguo nĩguo aiganĩre rĩ, no nginya athiĩ onie andũ ake mĩtwe ya anake aitũ, koguo mũingatei. Na akĩingatwo. Na hĩndĩ ĩrĩa araingatwo rĩ, atigĩte bamĩrĩ yake na imwana iria marĩ nacio, matigĩte bamĩrĩ yao andũ etagwo Zikarai.
Kario gatora mathondekete irio riu mari weru-ini numagioka magikora Amaleki nimamakorire nimataire indo ciao nimacinire indo cio nimacinire nyumba na makua indo ciao na atumia ao na ciana ciao. And it was so bad. Magioke nake Daudi agiokirwo ni anake aria atongoretie kana imwana ciake cia mbara ikimukirira ikimwiraga tiguo gutwirire tuthie koguo gwitu ni kugiakorwo gwina thayo ni tugiakora atumia itu matingiahutio ni mundu tondu tungiamarwirira awangeguzwo mana tungepigana makirana moe maiga mamuhure. When situation stands against you, Daudi akigarurukwo ni mwana ile atongoragia athi yakonyitania na Philistines marowe bara mahotetho no tho ikio kana ho ikio ku handu ao migwate. Times were difficult. No Daudi ile kwarituhire na no guo Jehoshaphat wekire. Daudi maandiko maroiga akiumiriria agikira hinya thiini wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kware kuru agihikira hinya niguo ahote kwiciria wega ta mundu ta mutongoria. Agicoka akiuria Mwathani andu aya Ngai ri ndimakinyire na ndamakinyira ri niguo mahota hihi nake Ngai akimwira makinyire ni ukumakora na ni ugucokia indo ciothe iria maborete na andu anyu gutiro no mokora. Rekei ndimwire atiriri ndungata cia Ngai twi handu turabatara muno gwicokaniriria meciria maitu Ngai niguo twike ta mundu gwitwo Daudi kana Jehoshaphat uria mekire. To Jehoshaphat na Daudi uria mekire wa bata ni kuhoya kirira Ngai makiamba kwihaga oene makiaga kwagoca bawao makiaga kwigana na uria mari aingi makiona thina uria wamagumire ni munene makirora mwena wa Ngai makiuria Mwathani witu tugwika atia na Ngai akimahe ũhotani ni tondu nao ni mendire ni magarukire Ngai wao na akimahe ũhotani. Na ũndũ wa mbere ni wega gwitikira distress is real even today. Ona riu no kurito. Bwana asifiwe. Maundu no okay. Ona miuko-ini no kurito kwina distress kana tiguo. Ona gwe ciana citu maundu no maruru. Ona kwema andu othe we koro radio gakoro andu marario othe maundu marituhite icinde gwe cimairia ini ona riu maundu nike ni maruru kuma mecii kinya mahwera-ini kuma ciana kinya andu agima maundu nike ni maruru. Na ni wega kumenya hitho riria maundu marura when this stress is so real, what then do we do because life does not tell this is a Christian, this is a Muslim, this is not a Christian. Ria kwari tu akorari tu iradu othe. Jehoshaphat kwagite gukaga nginya mbura. Na gukiaga mbura kwa mundu tari mwihoki Ngai ona kwa mwihoki Ngai no kwagite mbura. Gukigia ng'aragu kwa mwihoki Ngai ona mundu tari mwihoki Ngai kwario ng'aragu. They had to go back. Everyone feels the brokenness. Gutire mundu taraigua guthinika kwa ngoro tondu ti kwega. No ali undu mwe gwetha kumwe hinya na kumwikira hinya andu no makuguithie andu no makugaruruke kiundu no kigaruruke no Ngai witu ndari agaruruka andu ake ari ehumbiire. God has never turned around against the people he has created. He never fails his people, and God never at any one time turns his head away no garira hihi tumire wega-ini wake. Na ni wega twiuria atiri tugwikira hinya atia riri tugumeirwo ni maundu maritu oho riri ciringi itaroneka riri ciana rimwe itaratekera kwaririo riri micii kwingire mathina riri bururi witu naguo niguo uyu ti caa iraruta wira ti kiki kiratuteithia. How do we strengthen ourselves like David? Tugwikira hinya atia ndungata cia Ngai tondu mutungatiri uyu wanyu murona nake ari o bururi-ini uriku eni ndathie nduka ukigura cukari ndio roima wanu ki roima tuki 260
Kana inyo mwana Uhuru mutamenya mugatole umaga. Itonyo na kondo mutungatirire. Mugekira maguta 179 kuri akita kuri na kokongere no anyo godere kate. Direka 179. Imwana onani no godera thina ni imwana cia kodera menya drai ka ngimora gia mweha. Tawo ndimandikire message kamera ndenda kumona. Ali morokire ira ucio ngidakinyite ndio yarokari. So I cannot feel safe if I'm seeing them where they are. Mwana makiwa ne kumanga inga kehingo. To duramenya roima aucio momothenya uyu last week ile kwa na yodo. Orire dimwajire dadi. Oi, ndio mungu kabla nini? Imagine mtu amepigwa risasi hapa nikiwa naona. Kama kwa unaona ukiwa wapi? Todo yule alutaga wela ale tia kasne ikio thine kwa no maumire eja. Yule meja ni mundu oragirwo kule anyiri. Kama kawadi umetoka nje rudi ndani kuna tia gas. Na ugo ikarika. No atado ni letoro from there no atado hawo tile kuhorera. Kuikage mwagia kuko aje. My brother like na muthigari weko. Na kuko road. Where are you? Is it okay bro? Todo we. Orali wonyo no uraigwera ne brother e ka ne mwana. Nyina ndira moya we weko. Tena kenya ingeririo fala da utakoinuka nugo tukire fala ne shigirwo meru. Riu ni ende nyumba mutumia eja ve fala da utakoinuka nyale tikira gari de gashinwo brother ne muthigari na ke fala nyala takomekishwa na inywe mutu atu matina tukagido ciene mwana na keno wocio da utakoinuka dacoka nduka thine tondu kwina tia gas ja kwina rithathi de nyumba na ni ha TV ni dira change channel nyone ni rekwera thie nyere ni rekwera thie mero ni rekwera thie ona ni de nyumba dire na thayo kana we nyumba kana we fara nake todo mauru ni magatugarurukite ni ahega todo akowe wala we nyumba mwaneja we nyumba muthuri dokite we nyumba mutumia mukinyi we nyumba mami maida magatugaruruka. Tukwe umiriria atia tugwikira hinya atia ndungata cia Ngai torio cionge ma tugwikira hinya atia to ni kuhio Daudi ekirire hinya no ndo akwariria Ngai na undu wa mbere wa gwikira hinya ni mahoya wanasifiwe twaina twara gutiro ndo weke gutiro ndo we hinya gutiro ndo ona twara gutire hinya gwikira hinya kou no nginya waririe Ngai niguo menyage mundu rashugulika ona we nyumba na Ngai we na kura thiru na andu amena kuuja to nowe ongecenjia kiundu giki na cenjie na njira ya thayo gutego itathakame muingi. It is only God who can change the situation and change it for better. I can tell you. Ona muthamaki ucio tarada guthikiriria ni ekuheja ni Ngai na thikiririe. You listen. Because a president, a leader who claims to be godly, who claims to be a Christian, you don't need to tell me you are a Christian. Let me see Christianity in you. Do avatara kujira we muhonoku, la Kenya ne uhonokio waku. Miario yaku na cieko ciaku ne ikuonania ke o Kristiano waku. Njira ya mahoya niyo yateithirie Daudi. Ogirora verse 8, he went to inquire to God. Jehoshaphat to inquire from God, and God listened. Number 2 is through worship. Zaburi 4 eloiga shugoje gamono. Todo ni ilalia or reflection. Through remembering God's jere mwenene ni ogoshi wa Ngai todo. Ona Jehoshaphat yeliruo thurehe thurado aruibo agotongoria kigosho magiembere. Ona sifiwe. Niki todo kigosho ni gucagia wega wa Ngai. Nege gucagia riri wa Ngai. Na we mukristiano aliage makeina bado mapambano na wagire ukorwo kiambaria Ngai wako. Na wagatatu kila gigutwikira hinya niko ririkana when you remember the faithfulness of God in your past.
kuria Ngai anakuhatura kuremereire biũ kwĩgicanĩte biũ kuria Ngai anoka akuhatura ũkinyĩte mũico. Bwana asifiwe. Kana ndagĩtarĩ arĩtie mũgambo akoiga rĩu ũyũ nĩ mũthiru, kana thirikari ĩkoiga rĩu haha nĩ ũguo, kana ona arata aku magakwĩra nĩ ũguo, kana ona mũndũ waku mũciĩ agakwĩra ndirenda gũkuona rĩngĩ. Maũndũ magagarũrũka ũguo, mũndũ ũtarendaga gũkuona agagũcaria we mwene. When you remember those moments, Ngai anagũcenjeria ũhoro waku, anoka agacenjia rũgano rwaku, kana agacenjia rũgano rwa bũrũri ũyũ. When you remember that God, then that gives us ũhoro wa kwĩũmĩrĩria. Ta Daudi tũkeũmĩrĩria tondũ anatũhotanĩra. Bwana asifiwe. Na no ho mũini oinire ũhotani ũyũ nĩ witũ, kana tiguo ainire. When you remember what God has done before, when you remember, and I like this way, it is the book of Habakkuk chapter number 3. Habakkuk talks about these things. Na kwara mwathani we twanaigua ngumo yaku tene-inĩ, twanaigua ũrĩa wanahonokania na ũkahonania, twanaigua ũrĩa waneka maũndũ manene Ngai ĩka rĩngĩ rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ. Do it again, God. Ngai ũrĩa watũrire Israeli kuma ũkombo wa Misiri na Babyloni no eke ũguo rĩngĩ mahinda maya. Bwana asifiwe. He can do it again. When times are this hard, it is has to be an intentional act. Daudi arĩ na gĩtũmi gĩa kũũra na kwĩhitha. Jehoshafatu arĩ na gĩtũmi gĩa kwĩhitha. No megĩhire hinya, magĩkĩra hinya, makĩrũgama thĩinĩ wa Mwathani. Why am I saying this? One thing I want you to know about God, the beauty of God is this. The problem we have will never overwhelm God. Ndiũ katwĩ hamwe. Gũtirĩ ndĩ Ngai agatuĩka atĩ nĩahinyĩrĩrio nĩ ũritũ wa mũtũrĩre witũ na ũrĩa twĩkire maũndũ moru. He is never overwhelmed by our problems. Bwana asifiwe. Koguo ĩtĩkĩra kũmwĩra. And it doesn't matter how long our problems take, they will never intimidate God. Ndiyo ku intimidate nĩ kuga atĩ na Gĩkũyũ. How intimidation nĩ kuga atĩ? Nĩ kũmakia kana nĩkĩ? Gũtiramaka kĩũndũ gĩaku. Jesu akora mũthuri mũrwaru handũ mũndũ ũremereirwo biũ biũ waikarĩte ho mĩaka 38 na akĩmũria ũrenda atĩa, akĩanjia kũmũhe rũgano rwake ũrĩa okire mũnini na rĩu nĩakorire mĩaka 38 ĩrĩ o gũkũ. Mwathani amwĩre oya kĩbarĩ wĩke atĩa. It did not intimidate Jesus. Atĩ tondũ nĩaikarĩte mũno Jesu amake, ndamakire. Amwĩre oya mĩrigo yaku ona mĩaka yaku thiĩ ehera. And I love God. I love this about God. He is not intimidated or overwhelmed by our issues. The secret is simple. Kwĩhũmĩrĩria thĩinĩ wa Mwathani na kwarĩria Mwathani. Bwana asifiwe. I want to accept maũndũ nĩ maritũhaga nginya mũhoi akaremwo nĩ kũhoya. Maũndũ nĩ maritũhaga na mũndũ ũhe kũina rwĩmbo kaga kũinĩka. Maũndũ nĩ maritũhaga na mũndũ kiragĩrĩria rĩu agathethũka akaremwo nĩ gũkirĩrĩria. Kana mũndũ nĩakuaga ngoro, ndanakua ngoro niĩ ona ti rĩmwe. Kakua ngoro ta mũtungatĩri ngandĩka marũa niĩ koiga reke gũikare nĩndaigania. Kengethere ciana mũtu ũkora gũthiĩ gwetha. No mũgambo wa Ngai ũgoka na njĩra yake agatũma mũndũ agoka kanjĩra yĩhũmĩrĩria tondũ gĩtangĩko gĩkĩ no kĩo ũmũthĩ na thĩna no ũmũthĩ rũciũ nĩ gũgũkĩa ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Na ngĩũmĩrĩria na ngĩeterera na gwĩkia ũndũ ũngĩ tondũ Ngai nake nĩatũmaga mũndũ na mũgambo wake ta ũrĩa atũmire Mũmisiri thũ ya Isiraeli agĩtũma atuĩke nĩ ũteithio wa Daudi na andũ ake nĩguo mahote kũrũmĩrĩra Amaleki na magĩhota gwĩteithia. Tokorwo nawe nĩ wĩkorete kĩũndũ-inĩ cihana ũũ, situation stands against you. Rĩngĩ nĩ mwĩrĩ waku ũgima wa mwĩrĩ ũkagarũrũkwo nĩ kĩmũrimũ nginya ũgakinya handũ rĩu ũgwĩtaga kamũrimũ karĩa gaku nĩ ndũirie thĩna nĩ rĩu kamũrimũ karĩa gakwa nĩ gokĩte rĩu karĩ igũrũ. Tokorwo hihi ũndũ cia mũciĩ nginya nĩ wetĩkĩrire rĩu gwaku ũguo nĩguo gũtũraga, kana hihi gũtirĩ ũndũ wĩkaga
Hey, the one of my cousins here, just not a very long time ago, Kejulia Brutaji, Nicky knew to Chicago succeed. Akedarira, on the alligator, we can be a shaya, Kehandu, Nali Ajeti, and Yatu, Nalukumoja, Yawisha, Kilamu, Heladina. I had that kind of a situation that has stayed for more than almost 20 years. 20 years because of my daughter's problem. Hala tumana olo shine go merita ni muri tu akwari agadena tu agira mutino afala 1998 on a Good Friday. Mwana wako atikitie mieri ile ashiaro. Tukikola hala sagana kwena mutino afala. Niena madato kimago kona khane go teithia ale mare agularia na wale toko me teithia todo kwa na mieri hau. To mutumia wako agitigira kuma gari-ini. Na ne gwathuthuaga no riri eciririe kuma ri rori na wegi ukagwiciria mu dereba yagira maundu maya rori igikira bara kigutha ngari ira twari nayo ikono de mutumia wakwa ruga manyita iburi kimuthesha nda na tutimenya kana kurundu wekika muruo na konyo iratha kamera tamangitwo ni icio ri twari ntatukirwo mwana ni mwega ndari na thina no mwana giciarwo na gathina tore handu ahutirio atagire guhutio Moyo tu akwa agikura tukiriaje mwana ndarakura arungamia na miaka 3 na tukira mwana gatirakura wega no akiri sawa no mwiro ni uregire kumbe handu ahutirio ali hoimaga kila gituma mutumia akore akore ginya the productive system ya mutumia akore yake haikuwa inatoa kitu na leo wetu ile thibitari tukirona this is called a daktari moitana syndrome is irreversible. Kwa daktari atwira oguo ri no ugo twakwire ngoro tukirira na to daktari damenya mwana ayefo mfono kana kanini koguo aragia githungu niguo gatika igue na ne hede githio niguo kara haria kwatika kire ya form 4 kakeigua na kwa gikira kakithie ko research ni ndu eno eretwo Turner syndrome akimenya riu nie ri ndire nieta mutumia riu wakwa thini ndire kindu na ne kona atondu riri sister yake lo munini ni amerire nyondo wedari na haga gutire dahana takwe ahana oguo kaida kamwe ina wewe mudu form 4 dari no la munini wake ne sawa na mwile tu akinya hadu akenyire kona ile tukimenya woro no ekidate na dio tukiaja ko research ne matukiona nima da tukiona le ni oguo na to kirona ithwe todo ni twagarurukwo ne mahida wega twendaga gwikoge tugarurukwo tugathigio waturehera maithori no ekeide mwira atiriri o toria mu misiri atwikire uteithio ngai arehage uteithio wake na njira utangiciiriria wana asifiwe o toria bururi uyu guteithika na njira tutangiciria rais tutangiciria umuthi uyu o toria hau hatete uguhaturwo ni ngai ona njira iria oi utohikana niyo tona muthuri wa miaka 38 ndoi Jesu aroka kumuteithia ona akiuria aya na garugana tondu atiriri aiguirwo tha ndendaga kuiguirwo tha hahonio no go hie ndegece ni ko kanya mukega muthenya mwana ke amwe kanya mwamutige ndaga gitigwo uguo tondu niyo eterire iria kana hihi amuikarie karia ka huru kai na inio ri amutobokie no ndamenyaga muthenya wake wa munyaka ni mwigua atia na muthenya no 2020 they are covid idio guthukite uguo covid andu matiroimaja ciana ciakwa riu niguo twata guikara na nyumba ithuothe ndamahete 3 of the first 3 ngimaheo mundu ngirithano mundu eke biacara gwikira nyumba. The boys who are very good kwedia nguo nake no kaire tukagaga kwa ni kaire tu mutwaire tu but most unfortunately ngutire mundu ali respond ona ikia kitu Facebook nobody is responding oria murato mwatigetia gitiga kumwariria. So one night the mother just decided to visit her bedroom. Akikola mwana ibeto thio aliria akirira. Na akimwona mimi niere rewe nimekata tamaa ya maisha. I have no need to live again. It was so hard. Akoko de analitoira mo nene ndatitoiro ocio tondu how do I handle this? Nikitaka to kemo haleria how to live it on a hand ogwo. But the reality is different.
Leo tabia kwa radio ashiage tafadhali. Go to Facebook, can you go to her? Post her and encourage her. Na it was the 10 kilometers. We used to walk 10 kilometers every day in their COVID. Na to nyale magelo no go di to dalina that energy. Le moto force wa le to di kahola kala ke to kamutiga, which was so hard. Otaje osa fatuna da hudu tio do agu kato ne to oile guy, and every news we are getting is breaking our hearts. No like I demo mo de nyomo. To kidina mo tu shomo ni ni we form for la ishi. Tukishamanya da gitari no kola kwa in change ya school ya Chuka University. Yeah, in the School of Nursing. It's called Professor Gitonga. Tukishamanya mo la tawa ko from 1993. Tukishamanya kijua ni kitawa na kwa mo kenu. Gemwela tu ne bwoshie nyume. Yesu na bwa ongea tu ikutoke. Nikaongea tu initoke. No ajolilio kulia ke niki utale waje rade toishi. And you are a good friend of mine. I thank God. She gave me an answer that I never thought is that close. Bwana asifiwe. Ajolilio atiri. No le waje na daktari wetako fulani ngimwelasha. Muhorere no wako kugwito. Gimuhorere, she was the one in charge. Kadivitari came next to our home. Hokari. Timora dana taita no akola domo kaka matano le meleto. Yes, she didn't look like she is anything. No idea that she is one of the best gynecologists in Kenya. No one mu ono kama kerina ke wewe no igwa kola kutara ko ai hatio. But let me tell you this, the suggestion she gave me. Kijana keto betogeli ka uraka. Within 2 weeks Kejadi mwana horo bisha. Akihoro kejia, yes, I can see uterus. No, I can see over this. When I uterus, I can see and don't, which I think is the uterus. Giguada jausho koneke. Neda we ya ina golo to do you maga 10 milliliters you maga 24,000 then. Today it's 40,000. Nale mahamenya nili kuodari owayo. But you know what? She gave me hope and she referred me to Kenyatta. And along the way, in their COVID, we were doing a test 6, then at around 9, then at Sasita, Tisa, and it was wearing us out. But when I started seeing then she reminded me, I used to tell her, this is not for you. God must be speaking something to us as a family. That's what I used to tell my daughter. Even today, Daddy used to say, but I want to tell you, it was tough. We walked the journey. We had given up, to be sincere. I have no other strength to help her. But can I tell you today? She is the same size with her mother. As we talk now. A woman by all definition of a woman. One as if you. Your daughter, she ain't na kaigana. Kulingana keokele heto nina. Kalatiwa tu almaya go yoni kekene kiako hone maitoguo. Negua hana. The girl became, her self-esteem was boosted. She is a journalist as we talk. She is now in charge. Chuka University Radio. That's where she is as she is pursuing her education. And Ania also Angosi was voted the best non-Swahili Tahalabu presenter in Kenya, a journalist. Why am I sharing this to you? When you talk about that, what you are what Maria wane kone gai Maria wana lilikano koya wana uborio ubekete todo, you have no hope. Then you stand again and say, even tomorrow it will be better.
it will be good because oyo githe to atwa na ke 207 na agitutiga mo tugitugo twi muoyo ona rucio no tukoroka na no tuguthukuma ciana citu no iguthie cukuru no iguthoma na maundu maitu megwikara wega ni undu wa Ngai. Ngai oyo wa mahinda macio. That's what I've been telling my children. Mwanake wako akombokete maguru. You know, I think I don't know why God had to let me go through this. Maikaraga oguo ta V kana X. Dio kana V kana X ikaraga oguo. And the doctor told me, I leave your child, he is finding his itakwate. Angasenta nga gravity ko kimwanda daktari wa Jaimsa. Daraga de mohete mitira daro de keiro na oguo na go amagulu makena mugucoki. Mwana lalaga kirira. You know, I don't know whether you know how uncomfortable it is. Tadio owe ohe magulu na ulale we hete wona kanyo kona toro tukumugima. Mwana lalaga modenya tukamwekera ira to space tuko magulu. Do you know in our family he is now the only one with his 3 legs? Nemo ayikogera. Now, why am I sharing this kind of... You know, God's victory is always complete. Bwana asifiwe. Uhotani wa Ngai ndukoragwo na gitiria, ukoragwo wi muiyuru pio pio. Aria Ngai ukuhotanira ukuhotanira na agucokererie. Daudi matagwo akora mutumia ni mutahe na atumia hake eri na ciana na indo ciao. When they went, walikuta kule mali yote iko na wakakuta ingine ilikuwa imeigwa pahali pengine. Kwa hiyo Daudi macokire mali atogu gukira thina uria mari naguo. Agicoka na atumia hao na ciana ciao no toga mukiru uria mari matunyitwo. They thought the victory of God is always complete and it goes beyond what you think. Let me tell you, even what you could be going through or the nation is going through, hii kitu itatuacha wazima na wema kuliko vile ilitukuta. Niye na gaja. I want to remind you something in history. When Moi came to power, Kikuyu were the biggest, they made the biggest population in civil servants. Nema. What happened? Kukilewa handshake. Na hali retirement zigiuka niguo cietagwo golden handshake andu makianjia kwirwo mainuke na riu ndi ole ciria ni mainuka ingi if we made the biggest population, so we were also the most affected. But what happened to our Kikuyu nation? Niko tujiria kiri cia gwakama broad. Instead of killing us, it revived us into something else. Aria maandikwo makiandikwo makianjia gwikara nyumba citu. Aria maandikwo makiandikwo makianjia kunywa iria ria ng'ombe citu iria tukamite. Tukianjia kulima mboga makianjia kuria mboga citu. Tukirima mbembe makianjia kuria ngima ya mutu wa mbembe iria tulihite ithuĩ. Instead of killing us, it made us better people. Even this time. And I'm talking this from this pulpit. It will leave us much, much better. I'm assuring you this. I'm assuring this. It doesn't matter what is hitting you up today. It will leave. I am telling you this, just talk to God. Hallelujah, mwathani. Nani I can tell you, mwanake muthuri uyu ni muthuri to miaka 80 ona kono muthenya wa guciarwo akawa guciarwo ndioli. He was the way he was, he went to the temple. Nokulatu ako adu moni mundu ragoca kionje kiria giari kionje magikora ni kira hagoca mundu amuraga kamuria niwe kana tiwe kamura nie kamutiwe kaluboka u mamuragia niwe kana tiwe na kia kamera nie nini ndirekirwo atia. Bwana asifiwe. Tondu ni agaruritwo ni mwathani wake agatuika kindu kieru. Itumumu cigararo ni mwathani wa magituika andu wega
Andũ mena mũrimũ wa mango makĩgorwo nĩ mwathani wao magĩtuĩka kĩndũ kĩega. Let me tell you, it doesn't matter what is stressing us. Doesn't matter what is pinning you down. Gũtiramakania kĩu gĩgũikarĩire, kĩu gĩgũthikanakanĩtie ma tagarũrũkĩra mwathani waku. Tondũ niĩ ndamwĩra Ngai mũthambi herire Jehoshaphat, gaka no kaũndũ kanini maitho ma Ngai. Gĩkĩ ti kĩrĩma, nĩ kĩrĩma arĩ we na arĩ niĩ, no arĩ Ngai harĩ ũndũ ũgũcenjia. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, rũngamai, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ wĩ hinya. Tũine gũtirĩ ũndũ wĩ hinya, gũtirĩ ũndũ. Even that the hopelessness in us. Mwanake ũyũ yaririe ma Jesu akĩmũrora akĩmwĩra we ehera thiĩ. And I know kuna tũmaũndũ tũhatĩkĩte hanini, rĩngĩ nĩ mũrimũ gwahatĩkĩte handũ, rĩngĩ nĩ kabiacara gaku kanataka my brother ũcio ndaria o waguo, rĩngĩ nĩ ciana itarakũigua, rĩngĩ mũciĩ haha nĩ mũkoroganire mũtiramenya nĩ kĩhiko kana ti kĩhiko, rĩngĩ biacara ndĩrokĩra ũrakoba ũgekĩra ũikamerio wacho ũgekĩra ingĩ ndũramenya nĩkĩ kĩrarĩa. Like me, you have almost given up. This is the fate of my daughter. But today the agadamona geraga inama we Ngai we wa magegania. Kumbe ni woide toishi na duadete menye tene. But you know what? When I remember what he did, ona kila kejikalili omozi nemenyaga we deterera ke dadi okay, tumbi okay because of God's favor. Amen. I don't know what could it be that is troubling you. We could be going through barrenness. No koma tulagera denyo mo etaramera kidu. Thethe biashara igarata ona daimu igarata. Let me tell you, there is a God who changes things. Bwana asifiwe. Niene juu ni kule Ngai ocenjagia ke maundu. Kule Isiolo ya ndagĩtarĩ wathire agĩtwĩra na mũtumia wake tũtikagerie kũgĩa mwana ũngĩ tondũ mũtumia nĩ egũkua kũringana na ũrĩa maũndũ make mahana. Ake mũtumia hetete hana nginya aciare nyina ngĩmũria ũĩ na kĩ no ũgũciara ndũgĩtige andũ okue ndigwo ũguo rĩ tũgĩikare. Naguo kanitha naguo yaho thatĩte ũthata. One of them is 16 years. Kumaya mwana wa mbere ndari ahehoge. Ali oge wae na mwana wae na miaka 17 ndari ashoka. Kukigia na guthata kwa nda, guthata kwa biashara, guthata kwa maundu. Nothing was progressing. Ona nita mutungatiri wao githatirwo ni kiundu icio. No tukigia na igogo na ria kwira Ngai hihi. Toko turirikana mwathani. Je uko cije kiundu giki. Akaide mwire ma wega wa Ngai. Hau ni ona ni ndona ira wa mwana thadi boni ga kaithu gakwa kana ndatuire my mother in law tondu Ngai yaigurire njira ciake ndirikana gatondu gudakorwo ndatu muicio ngeingirio wira ndareirwo ciana 8 ngiro ici ni iria cia mahoya iria wahoire Ngai eherio thina uyu wina nda citu nicio ici. I had to explain to the church how these children are mine. Tiguciara na nikuhujiria na kurathira. And I am here to say something to someone here. Kutiramakanya nikigithatite mutureine waku. Kana ni hari uthukumaga guthatite. Kana ni ugwataniro yaku gwaku mucii thatite. Kana ni wira-ini guthatite wabici gutiraikarika. Kana ona ni nda yaku thatite gutire kindu kiroima. I'm here to tell of life in you. Bwana asifiwe. Ndenda umewitikitie ta Daudi na Jehoshaphat kuri undu Ngai areka acenjie maundu. Gutiramakanya miaka ĩrĩa ũikate, and I said this, let me repeat. It doesn't matter how long it has been there, it does not intimidate God. Gutiramakanya gĩthĩna ũrĩa kĩigana atĩ wĩcirie Ngai rĩu nĩ egũthitũka nĩ ũndũ wa thĩna ũcio. It does not overwhelm God. It doesn't matter how big or how long it has been there. It is not intimidating to God.
oya kivali witware ndungata cia Ngai thiei mwena mwihoko thiini wa Mwathani aneka na niegwika na no ageka ringi ndu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Just raise your hand as we pray. Ngai mwega mutura muoyo, thengi ni kuwe mweke wa kwariria ndungata ciaku uhoro wa moyo, uhoro wa kugena mwihoko na uhoro wa kuririkano niwe Ngai. Na tondu gutirio no motoi uhoro wake Ngai, aria maundu marituirite Ngai ni uhoi, aria orore urituirite o mundu kana biashara-ine kana gikaro giake kana ne ha Ngai ni uhoi kana ne murimo. God Almighty, we are speaking now life, a newness of life into your servants, O Lord. Atono gwali ukagio na rama kwete haria mojete Ngai ukamashokerio gima wa mwili, aria molete ukamashokeria shikaro ciao, aria magite Ngai ukamahe riu aya endo waku marungambe na makoya moko mao na iguru. Na tondu gutirio no mwe Ngai utoe na rietwa riake, gutirio no mwe utoe kiingo gia gwake, gutirio no mwe taramenya mucayoro ri ngoro yake, gutirio no mwe goriganeire ona ari Ngai ona kaundu kanini iguru yake. Nie na nie Ngai ndohe guoko gwakwa na iguru, ndamariria kirathimo, ndamariria kuririkano niwe Ngai, ndamendera uhotani waku Ngai, ndahoya muthoni wa tora Yesu Kristo kanitha uyu Ngai horo tuika kanitha wa kuriga gociama, kanitha gukurihona gutondu na riu ni gukonwo Ngai, kanitha maundu marikikaga thiini wa tora Yesu Kristo tondu ona riu Ngai no marekika, no urariukia ngoro ikwete, no urekera mundu muoyo ngi Ngai na kirigiriro, na Ngai no uracokaniriria Ngai aria marahunjukite thiini wa ritwa riaku. Thiei murathimitwo ni Ngai, ona rucio rugukia rokai murathimitwo ni Ngai, murogitagirwo ni Mwathani ona muri toro, murorathimagwo na muri toro, muroririkanagwo ni Ngai mwene hinya, arotuma thayo wake uige ngoro-ini cianyu, na ningi wega wake na utugi wake iromuturagia mwena kirigiriro. May the Lord be kind to you. May the Lord favor you. May His presence fill you to overflowing. Ngai arotuma aria othe urikoraga utuike kirathimo kuri aria mukuanairie nao, arotuma uthiage urathimitwo na ucokage urathimitwo, ukiumagara na ugicoka wega wake ugutongoragia. Naguo bururi uyu Ngai twaguariria thayo na kirathimo. Nitwaregana na guituka gwa thakame ringi Ngai, nitwaregana uhoro wa andu Mwathani kugurario o uguo gutari gitumi Ngai. Twahoya bururi uyu Ngai urogia na thayo. Let there be peace and calmness of the spirit. Naguo kanitha uyu Ngai to noguo urathimite maundu macio Ngai magwetwo na matanya magwetwo ma mweri 13 Ngai twa mothe twa mambararia thiwe turirikane Ngai no turathime. Riu ndungata cia Ngai Mwathani muoyo aromwenda, Ngai mwene muoyo arotwaranaga na inyui, Ngai mwene muoyo aromurathima mukiumagara na mugicoka, arorathimaga ciana cianyu, arorathimaga athuri na atumia anyu, ona aria mwenda, aria mari a nyumba cianyu na muturaniitie, Ngai aromurathima niguo mugiage na thayo. Na riu thiei na thayo, thayo wa Ngai utangimenyeka utarie, horoikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, niguo muture mumenyete Ngai na mukenda murwe Yesu Kristo Mwathani witu, na kio kirathimo kia Ngai Ithe, Murio na Roho Mutheru na kigitwanage na inyui, kiro kinyaniria meriria ma ngoro cianyu. Kirathimo giki ni kianyu na njiarwa cianyu leo ninge tene ona tene. Amen. Amen. Thank you mchungaji ni tondu wa kiugo kiega. Ngai witũ arokũrathima na akwĩke wega ni tondu wa kiugo kĩihũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Twĩhoke Ngai witũ o ũrĩa kũrĩ.
thukuru witũ wa Sociani Academy nĩ aikorwo wĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ wa Sociani Academy. Aciari nĩ tũraririkanio rũciũ ciana itigoka thukuru, no nĩ igacoka thukuru mweri 8 mweri wa 7, na ndũmĩrĩri ĩno tũraririkanio nĩ Benjamin Wenza, head teacher witũ wa thukuru witũ. Rĩu nĩ twarĩkĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Irimũ Marũkĩ. Ngai ũcio tũgũkĩte kũmathia ũmũthĩ arotwarana hamwe na ithuĩ ona kiumia gĩũkĩte. Nĩ twarĩkia gĩthomo nĩ ngũhoya praise team mũtũhe rwĩmbo rwa kumagara na nĩgetha tũcokie Bibilia. Treasurers othe torĩa tũkũrĩtio a district nĩ mũgũthiĩ vestry. Rogamai nĩgetha tũhote kũrĩkia. Mama Hope, director wa Children's Home. Tutakuwa na Sunday, huku umeandika very late. Wewe ni wetu, Mungu nakubariki sana. Sunday. Tuamuke. Tuhei rwĩmbo praise team. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũtwĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe mũthenya